Uka shopping voucher itagiria mai ng'ombe ya grade car wash machine gufa na indo ingĩ nyingĩ. Ũrahihinya *420# ũrĩngĩhihinya *420# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda gwĩkĩra thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ kũbid nĩ gatagatĩ ga ciringi 20 nginya ciringi 99 tu. O ũrĩa ũrabid maita maingĩ noguo ũrehe mweke wa gũkorwo na the lowest unique bid. Kuheo njanjo nĩ ĩmwe ya njĩra ya kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte kũrĩ famĩlĩ, ciana na andũ othe. Njanjo ya mbere ya ciana ĩbatiĩ kũheanwo hĩndĩ ĩrĩa ciaciarwo kũringana na mũtaratara wa kĩbũrũri ũrĩa ũigĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciakũra cirĩ ngitĩre kumana na mĩrimũ na cirĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũrũgamo wa World Health Organization Week 2026 nĩ For Every Generation Vaccines Work. Njanjo nĩ ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra mĩoyo ona njiarwa cigũka. Njanjo ici nĩ ta BCG ĩrĩa ĩgiragĩrĩria mũrimũ wa TB, OPV oral ona IPV injection ya polio, pentavalent ĩrĩa ĩgiragĩrĩria diphtheria, tetanus, pertussis, hepatitis B na influenza, PCV10 ya kũgirĩrĩria pneumonia, rotavirus ya kũgirĩrĩria kũharwo, vitamin A ya kũgacĩrithia immunity yaku, measles rubella ya kũgirĩrĩria measles na rubella, yellow fever ya kũgirĩrĩria yellow fever, TCV ya kũgirĩrĩria typhoid, malaria vaccine ya malaria, HPV vaccine ya kũgirĩrĩria cervical cancer na TD vaccine ĩrĩa ĩgitagĩra mwana na nyina kumana na tetanus na diphtheria. Njanjo ici nĩ bacĩrĩre. Ndũmĩrĩri no wareherwo nĩ Ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ, UNICEF, WHO, Gavi na anyiti itemi angĩ. All right, we are back live on Facebook, wale wa pale digital. Sawa Maratu Iratia. Yes, sawa Maratu Iraru idariri mena marakumenyithia wenda gukama ng'ombe wega gutigira ati ng'ombe yaku ndirahitha iria ugatumira maguta magukama sawa. Kambuni ino ya Pwani Oil na Kameme FM ni makuharĩirie monanio ma Sawa Farmers Field mara magakorwo kuria Gatura Gatanga Murang'a County tariki 29 na tariki 30 mweri uturi. Arĩmi othe ng'ombe cia iria ni rero muke yumeria ukimenye njĩra cia gukama uria utumagira maguta wega no fundithio maundu maingi muno megie urimi wa ng'ombe cia iria. Ni ukeyumeria on 29th na 30th mweri uturi kuria Gatura Gatanga muthenya wa Sawa Farmers Field Day. Kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta Kameme 92.3 FM Kameme kayo kamoinge simply for the best. No Thank you, Kavagara Original. Yes, Kavagara Original Super Extra. Mutu mwega wa gima. Ni mutu wa Raha Premium Kavagara. Oyo naguo ni mutu mwega wa gikiro kia iguru wira ithi muno kuruga. Orutaga gima ya white. Wina minerals na wina vitamins. Na mutu oyo wa Raha Premium Kavagara raona dukaine ciothe hakuhi nawe na thogora mwega. Na tukirona mutu ungi wa Joy Max Maize Meal. Oyo naguo nduri goro na ni mutu mwega muno wothe kuma kuria kwa Joy Millers Limited. Igira haria Carrefour, wigire Naivas, wigire Quickmart, wigire Jamaa, wigire dukoyo the kana kioski ni gukora mutu wa Raha Premium Kavagara. Thank you. Nwagithio ni bebe tago mheshimiwa Kanyi, Jane Kanyi. Jane Kanyi nimesalimika sana. Na usalimie Mr. Kanyi umwambie quick recovery. Huyu anakuanga muhesha hapa Nairobi County. Apone. Na githie Mr. Kanyi. Apone katika jina la Yesu. Ni yako igwa wega, he's healed in Jesus name. Amen. Dero hare ya Delmonte ni kwanyita na kidogo. Nikigwathie. What's going on Johnny? Tanyandikira na ihenya moira muthikavu wa gukana ni ngoro ndari ha bill 123 na nitucokereirie kuri ng'enda-ini citu cia live on Facebook. Karibuni sana. Tukiendelea na kushajamuka kugia na teri matoro-ini ma Gong Tashat Investment marakurehera project ijero niyo Kanan Gong Estate Phase 2 kundu kurigicairio ni macukuru, thibitari ona biacara cia urimi. Kumenya maingĩ megie Tashat Investment nitukiarahuka na gatonyo wa Mbugua na Coconut mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi nĩ thaa 5 na dakika 39 mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia ene ngundu na broti ati ni iraheana 100% waiver hari interest na ndosho kumana na marehi maria matarihitwo o nginya tariki 31 Mei. Urihi waku wa magoti niguo uhotithĩtie thirikari ya county gutwarithia na gukuria mitaratara waki wa natharĩ ECDE 512 mathibitari matandatu ma level 4 na 26 ma level 3 kugura dawa na mashini cia thibitari
gwikira thitima cia sora mabarabara-inĩ na mathoko na ũheani wa indo cia ũrĩmi. Kũrĩha cerera wabici ya mũthubari kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na kopia maratathi ma ng'ũndũ na rithiti ya mũico kũrĩha. Nĩguo kũheo waiver no mũhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩa tĩri rĩa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi nĩ kũrĩ akaunti ya County Cooperative Bank Kiambu Branch account 01103715435001. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Thank you so much. A very good morning. Ithano na ndagĩka 40. Oh my. Ndenda kũria mũthikabu kana nĩ amenyere kwĩna traffic town. Gona traffic ĩtaha. No nĩ njũĩ mũndũ wake ũrĩa mũheaga ndeto reke one ũguo. Ahota gũpenya no reke mone ũguo tondũ mũndũ ũcio wĩtagwo gĩcũa-inĩ mũhei mũthikabu mũnene ndeto ciakwa nyingĩ mũno. No ndangĩmenya rĩrĩa kwĩna jam. Nginya iria itebati ndeto cia Kenyita cia kũhea Kenyita nĩ ndeto cia gũthia ati hũrĩre warĩire ũmuonagia TikTok. Na Maina arĩ mũndũ nĩ ndaiguire nĩ aronanĩtie ũrĩa tũragambaga kũrĩa kwa Roja. Akonia engineer Mwaũra. Nĩ niĩ nake ndaumĩra. Don't let him go scot free. Jordan College wanasema nini? Jordan College of Business. Jordan College re maratura nĩ hĩndĩ maranĩrĩra intake. Thaa tũraria nawe. Jordan College of Technology nĩ hĩndĩ maranĩrĩra intake ya April and May. Oguo hiuka kũrĩa Jordan College kũrĩa Thika Town Jordan Towers. Wĩyandĩkithie ũthomere kothi cia technical, medical, hospitality, business and short courses ta journalism, electrical, automotive engineering, food and beverage, plumbing, computer packages, tourism, ICT, plant operator and driving, mobile phone repair na kothi nyingĩ. Tanyitana beno ya Jordan College of Technology ni 0723 111 0723 111 kana wikinyie Thika Town Jordan Towers nigetha wiyandĩkithie tene thĩinĩ wa Jordan College of Technology. Vijana wamejaa kwa shamba stealing pineapples. Haya. Eure okuma rĩrĩa kũingĩrirwo kũrĩa kwa mũgathe wangena gũkĩiywo mbũri-rĩ rĩu gũtirĩ kũndũ gũtakũingĩrwo tondũ nĩ tuonanirio angĩkorwo nginya wĩkĩkĩro kĩa hau no wĩkwo ũguo-rĩ rĩu makũingĩra Mainabu rĩu maingĩre gwaku gũtirĩ moke Gĩthogoro matirenda kwĩrwo matirenda gũkanio. Wow. Very unfortunate. Between Montezuma, Kabati and Deleview. Wako hapo kwa hiyo Del Monte, vijana wamejaa kwa shamba stealing pineapples pale Montezuma, Kabati and Deleview. To kirekererio. Tu no kurekererio marekererio to. Bũrũri ũikaire ũguo. Bũrũri ũkĩrĩ na ũgitĩri. Mwĩrero wako Mũthai Geithĩka. Wahome wa mĩtumba kũrĩa Gĩkomba. Sisi hatuna uwezo. Hatuna. Aikorwo nĩ gũkũgĩa maandamano ngunzi kero citue nduka nĩgetha gũtuĩke nĩ Mũgĩkũyũ-rĩ. Imagine. Rĩu nĩ wakĩigua. Nĩtũrore na kũrĩ. Anyway, rĩu kahinya karĩa tũtigĩtwo nako nĩ ga therapist. Na kwĩikĩria maĩ mũgongo. Na kwĩikĩrio maĩ mĩthongo. Ani mũrĩithi aroiga atĩ stealing pineapple si mbaya, usijali. Siku yenye wataingia kwako waibe pesa ama mtoto ama wakuue ndio utajua ni mbaya. Mũndũ arĩmĩire ũguo mũndũ ũngĩ oke atue cio mbaya an. Rĩu nĩ maingĩre makaingĩra kũrĩa kũngĩ makaiya waru. Maingĩre kwa ũcio ũngĩ maiye mbũri. Maiye mbembe ci mĩkohoro mĩgũnda. Engineer nĩ ũraigua no ng'ombe maraiya. Imagine. Magathĩnja ng'ombe ukauga cio vibaya. Sawa, ndio ithuĩ rĩu tũtingĩkĩigua atĩ nĩ ũru na nĩ inyuĩ mwakĩandĩka. Yako iko jikoni. Sijari makaiya kanyau maiye mwana maiye ngũkũ ona thimũ ũrataipu nayo hau maiye thimũ yaku magũng'e. It's very unfortunate. Very unfortunate. Your hustle is on high voltage, places to go, deadlines to meet, phones to be answered. Lakini wewe ni moja tu. Tuanze wiki na Charged, the new energy drink that keeps you going when your day is in full throttle. Available in electric pineapple and lemon burst flavors. Grab a Charged now for only 50 shillings. Charged. G-Charge na Test Fiti, a product of the Coca-Cola Company.
2, 1. This one's explosive. Vasha, are you ready to turn up? Amazing! Birizi Fest inawaka bro. Hii ni benga ya season. Saturday 9th May kuanzia 6 PM tila luta. Vasha the place. Naivasha itakuwa moto zaidi ya pasi mtu wangu. Lineup ni Mambo Biad, Badman Shivo Tile Brown, Tony Young, MC Gogo. Are you ready to party? DJ Duffy. Alibad ni 1500 peke yake, advance 2K, VIP 3,000 kupitia ticohub.com. Right, thank you so much. Turero Madhaga. Madhaga Festival nyumba itu. Twanyitanire muthenya twatanyire muthenya nake Ngai akigukinyaneria Jumamothi ino mweri 2 Mei K24 Plus na Media Max Waves tukinyitana na Madhaga maitu turakurehera Madhaga Festival 2.0 tupatane pale Skilla Gardens Kasarani kuringania na Sportsview Hotel kwa biria thaa mugwanja cia muthenya ni ngatho ni kwigwatira ticket yaku na tugakwira asanti cemania na Njata Citũ live waithaka wa Jane Tony Young John Bogwa DJ The Bull DJ Mo Washko wa Mushedo Wanja Asali DJ Nitram Hype D Ole Matope na Jonato Konyore kuigira mwago-ini Alibad ne 1500 regular ne 2,000 group of 5 ne 3,500 na tigiti itigarite nini wegwatire hinya ore star 826 star 35 hash oke tukenere unduire witu irio citu na Madhaga maitu. Siku hizi naona mpaka T-Master ametoa kitambi kukula mali yake. Ndio hiyo mama, nikienda pale Amoria mimi. Grace ni kukula kafish. Na kula pale kafish pale Amoria mimi nasikia urau. Ai hapana sasa. Hapana unataka kutunyang'anya show bana. Hapana. Tunataka power. Ndio kekenywa maguto uguo ni. Tareka tokera. Weka ni mbaya. Gine mwesese. Asa ruri uria ru muthikabu munene thiete ri akinyete haria hagukinya haria coke nje kuharuruka tota kumukora akiina nginya Vasha place ata tumuthire twa complete ona nginya hakaripu gross ekataba tumure ru bone twakizana garu kamande wakio haya ginya beste haya agwa kwa hamano Kenya leo ni mwecheche Manyane tari yangu ukanetigire kumwira ni twariki Kabira ni wakini na twathomaga nake Kagaita secondary na twari kirathi kimwe Nyendare kirimeti na ke Kabira senior Tiende tomenya nona rwenji twanirio hamwe ukanetigire kumwira wari wakwa ukanetigire kumwira ni twendaine ukana muithe mwire ni wanyendete ukanetigire kuga ni twakisanaga twarekia secondary Kabira kana wira injinia munene kwa Javara cia Embu acokire kuonana ndi ndereba wa tinga akihe kibarua kwa Njaga makarabati
thiomo Mohiki wanyu na kene nie ngarogamirira Na njirora igiria tene nie ngamukua Akamele ndito kuri mai nindetwikira Ndukanetigire kumwira wari wakwa Ndukanetigire kumwira nitwendaine Ndukanamuire mwire niwe nyendete Ndukanetigire kuga nitwakisanaga Twakisanaga biyo Emi Tikwenda nderendire kanyino ikio miunge Tikwenda nderendire kabira Kamara, yeah. 1, 2, 3, Kamara. Aya, do the honors. Thank you very much. Kabira rajerire morekia bekoiki Neratomba more mwakongerere githomo Atogatigwo na wetu tomage imero Ano itia na yakaene detiraga Wow. Thank you. Wale wakwa. Abotige. Etheni rora shokare rini. Oi gai pole. Rwimbo kwagera kamando akio igithika ari uri. Aya. Thank you ladies and gentlemen for giving me this opportunity. Puo. Ai, kwani tusha launch. Yeah. Mchungaji mkuu ameshaona. Ai. Nguo yetu ya Christmas. Ai. Hata kama tutamlaunch mara ya pili. Aya, twende. Tutafunika ile ya kwanza na soul tape. Ya black kwanza. Na Stacy akalie. Na Doni wakalie hapo. Ladies and gentlemen, thank you for giving me this opportunity to welcome all. Oh, guys, wapi kelele? Our own. Wapi firimbi? Imepotea. Kwa nini? Papagai. Give it up for our own. Wow. Kaimbaga 001. Priesthood 001. Yes. Daktari 001. Jovi 001. Zebu. Kianagia Sipa 02. Master 0010. The Goat 01. Zebu 001. Zebu Beauty College. Topaz 003. Dental Formula 001. The Luke kuiva 00. Luku ya leo kuiva 001. Hii nyingine mwesheshe ni baya. Daktari mwenyewe. Let's introduce in 5 4 3 2 son of a single mother. Wapi kelele Wangare 002. Yes. Ai mwecheche. Hii nyingine mwesheshe. Orani taragetekia. Ginya karato hale ne torehoro bisa. Karaini kale ka hale abere. Kama machina la ineno ya gethori. Ya gethori. Alafu ya hoite kama sina kofia. Ya six pack. Mwanake oreke guo Ngai witu atutharĩirie akĩmũtwara kĩgongona-inĩ. Ndakwĩra. Nĩ angĩatuangwo mũno bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ angĩanyamario mũno. Nĩ angĩathecwo iria igĩrĩ. Nĩ angĩathecwo cindano ici cia Wangoro. Ici cia ciero igĩrĩ. Cia maica. Cia maũndũ maya ma mũtũrĩre. Acokerwo nĩtwakũrekereria. Thiĩ ũgathereme. Igũria thĩ. Ũmũthĩ let me tell you. Nĩ ndĩretĩkia ũyũ nĩ mũriũ wa Museveni. Nĩ brother ya Muhozi. Indo iroima caya kũrĩa rĩ. It is nice you. Nĩ kũharaharwa. It is nice you. All the way from Entebbe. Wow, karibu sana. Niĩ ndĩ sawa ndakena. Ũmũthĩ tamaka ũhiana master. We top. Nĩ ndageria kwĩharĩria mũno na kũrora instructions cia senator. Haya. Rĩu agakĩbanga wĩra. Haya. Na nĩ ngagĩathĩka.
na ndaramaka aca ona nä aragweterera mathomega mahwa-inä wega muno ona rä u kä rä a kä amba atumia nä magärire nä mamakia onani rä rä a ndacoka ndaigua wauga atä nä ingä rä må nyarire rä ndarora ti nyamå ingä njä ka å guo ti nä kora ti aici arä a mangä nyarira rä Tracy and the 99 others Tracy and the rest arä a ambao hawakokokoti hii no washukiwa arajariga kä rä nyaga the likes. Yes. Wow, but you're looking amazing. Thank you very much. Karibu sana. Then nä ngå kä te ndä harä irie tondå ndenda twarä kia show tutanatigana gä tå mi gä a kwä harä rio nä he rwä mbo ndä renda tå ine tå tikå ina må no tå kå ina nawe na Tracy gathemba ndagakorwo ho akorwo nä wo kuoya video na tå kå rå ina wega må no å renda rå rä kå rä u aiga moko å wä ke cieka tå gå cindana challenge ya cieka Kai, wathani. Spirit, calm down. Nina niguo ndiuragire guku na gitio. Ndayo kanirie. Akuike no ndere hari CID. Hai. Riu tugukinina na rwimbo ru. Andu meterere challenge ya cieka. Oh my goodness. Nikio ndenda gathemba ndagakorwo ho. Tondu wa challenge ya we niwe okuoya tondu eko guo no hage kindu gikuina. Sisi niko gakuhotania. Aka niko karoya na mbemwe. Sisi nime tobora. Aka niko karoya. Sisi ore gaikaira tu. Gaibere. Yote 9-10. Nitoka na Dr. Apollo. Imagine. All the way from America. Oh my. Arari kwa itwa Eriki. About 6 weeks ago. Yes. Na riu uyu haha. Aterokire just last week. Yani jet lag Tracy siaka aka siaka. Onyesha sisi these men of God. Onakerigete lukue. Anaja mushishie na landing biri modo ito nehede cia tomorrow. Asa. Asa no kumenya. Aya. Ukoro na mundu arabanga maundu. Ufanga wira. Wow. Ish. Doctari. Yes. Good to see you. Good to see you again. Kisungu, Thank you very much. You have it. I have it. I still have my American accent. Karibu sana. Asante sana. Jet lag imeisha, umefika last week? Bado nimeingia last week. Koguo I'm still tired, jet lagged. Na dakinya na dabire kuoya twana tondu nimarakĩingũra cukuru tũrathiĩ handũ tũrahuruka. Ndagĩa time nao na tũragĩa na ihinda rĩega mũno. Na ndĩ mũkenu gũcoka handũ haha. Karibu. Ngaiga Oklahoma ti kũndũ kũnene. No, Africa. So I am back like I never left. Yes. Karibu sana mwatukĩria kĩkũu. Kũrĩa ũguo no thayũ. Barafu nĩ thiru. Barafu nĩ thiru rĩu nĩ hĩndĩ kũraingĩra mbura tondũ gwakinya winter hĩndĩ ya barafu mĩtĩ nĩ itaga mahuti mothe ndũngĩona kĩndũ kĩa green no rĩu yakinya rĩu thaa ici nĩ spring ũkaira mĩtĩ ĩkarura gũkanjia kũgĩa na mahũa no ta mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa ũtatũraga kũmĩte mũtũrĩre mwe woma Ngai akairia mbura riri ũgacoka rĩu ũngĩthiĩ kũu nĩ kũndũ gũthaka green mahũa na kila kĩndũ na oho nĩ ndĩracerete Seattle itanoka Seattle. I've been there. Yeah, I know. Actually, I met fans kameme aingĩ mũno na magesha. Na there's one lady that's mania nake etagwo Queen Kamau. Kuna akĩnjĩra nĩ mũrĩ group ya Canjamũka ya WhatsApp na akĩnjĩra atĩ ona nĩwe wakwa mũkĩria ikuhe mahũa rĩrĩa wakinyire kũu airport. Yes, kũrĩwe na T-Master na Daisy. Thank you. Andũ mathikagĩrĩria kameme aingĩ. Wathiĩte ũthoni wa mwanake na mũirĩtu etagwo Evelyn na Sila kwa mũthuri etagwo Mr and Mrs Kariuki kana ithe na nyina wa Kũi. No andũ a Seattle no kameme. Thank you. Na tugakena na tũrathiĩ kuo World Cup twĩna mũthikabu mũnene date nĩcio tũtarĩ tũranyita wega nĩ tũkũrwo nĩ Odibet. Rĩu ndamenya tondũ ndigwĩte ngucĩtio rĩ ũkangora airport ũkangora airport mũndũ amũkagĩrwo mũciĩ nene. Ni asante. Na rĩu
riu ri we generally ne wikaire atia thutha uyu ajetereire Ngai tondu ngiuka ni ne nyete ngingira bururi-ini ri tondu mundu ni akiona mabu ria murathie ri ndakinya muhaka-ini wa Kenya ni ndiroragira na ndakiona ruti ria tugeraga Githumo tugoka uguo twaingira Meru Nithi ndakora kuga ndurometereire Ngai ona ni ndetereire Ngai no ngumuona amina ni mbaya jino tukuona Ngai anakuragia atia no gwo guritie apostle rego guritie no tereire Ngai no tereire Ngai no tukimuona no ri of course yes kwaja tuiga ni mwaka witu na niko kadi liwe liwalo tuko kadi karibu sana tutirago thank you ru tutiagiuka yes nigetha tuteithanie ni undu wa muturire na ndarehe his eminence bishop tondu no tutara no tunoraga maandiko maiga thiini wa kuherethu 10 atiriri ati ithano ringituha riage kunorwo no muhaka mundu egumire akiruta wira nario no riri ugi ni uteithagiriria mundu kuhotana ithano ringituha mundu ahuthagira a lot of power kurenga mutikana gwaturago ona guthitha waru yo na kayo kauga tuhu uthagira hinya muingi muno hena undu umwe menyete ati thini wa muturire gwi kundu kwa ugi na gwi kundu kwa hinya na hatiri mutino muru ta mundu ukuhuthira hinya haria haranda ugi na kana urahuthira ugi handu arenda hinya egokoraga nginya muikuyu akiuga njamba irundagwo ni mucako njamba ina hinya muno ni mucako ni tuona nginya Samson yarondirwo no ciero no riu muthikabu agoka gututara nigetha tuhige umuthi nigetha tuingire mageca-ini riu turacira muthikabu akoretwo akui o mageca turarie horo wa mageca ma kiru na turacira turaiga atiriri Archbishop tondu haha katangi tuthomithie horo wa kirumi na kirumi giukaga mundu generally obitwo murathime tondu kirumo curses mundu Genesis kana kiambiriria kia mundu obitwo murathime ena kira kindu ari na nywe na thereme no riu gukigia mahetia gukingira kirumi na mundu aniho Ngai akora mundu ahetitie akimwira maundu meri matatu na nikio iguaga mundu kurumwo ni ciugo irekagiririo riu ri we need to learn kanto need guthoma maundu ma megi kirumi niki tondu gioka kia displace kirathimo ri kiria we warathimitwo ri ugakora muciari agiriire kurathima no ni aiga ni ndatiga kirumi ni ndatiga mugambo koguo kiria ungiagaire tondu mundu arathimagwo na ciugo na mundu arumagwo na ciugo kiria ungiagaire ni kiehera no riri thiini wa buku ya thimo 16 mahari wa igiri tondu andu ni metigirite irumi muno na andu ni mathia makiticaga aria angi ni gutigira kirumi ni gwithuira mukonyo maandiko maigaga atiriri o ta uria nyoni ciumbukaga na itiumbe noguo irumi itari gitumi itangigwata mundu koguo kirumi tigia gwitigirwo na ti mundu othe ungikuruma na ti mundu othe ungirumana kana ungirumwo no makakorwo na gitumi nikio tukutindikirwo nikio tugu set up tuthi tuthomete tondu tukoretwo tukigwa uhoro wa guoko gwa kunoroithia kirumi thahu mugiro guthemenga kugeka tumenye maundu macio mothe ri ni kuga atia na hangikorwo hena gitumi giatumire urumo na gikinyitirira ri is it reversible undu cio no ucoke na thutha nigetha riri mageca maria me muturire-ini tuthie tuguranite namo mehere muturire wagire thank you Kaimbaga 001 yes mundu uria ndagiuka uyu wa mohoro uria ukaga ndamuhe ngeithi ciake ni ageithitio muno ni muiritu mucirika witu koragwo ruraya na njiraga o hingo geithia rĩtwa rĩngĩ Mathaheni agacoka akauga Tracy agacoka akauga
mundu uria urehaga mohoro na ni anyitaga karani kau muno na ni amugeithia muno na riu nikio ngwetaga mundu wa mohoro ri akorwo yate onake oka haha amenye ni ari andu mamwendete na mathikagiriria na ni hari angi marakaraga muno niwe tondu wa ukacuri-ini no no mukirire kiasi na ndugwire tutugeria tukimweheria no ndimugeithie etagwo Miriam kuma Norway ni amugeithĩtie muno mundu ngi witagwo munene kuma na ndakwirite horo wake mwarie nake unakumbuka hiyo munene niguo controlaga riera riria turoka guku riera-ini ni uga thairia tukurandi ndine torekerero rira hano ni tukuriona but Grace ni amugeithĩtie icio na ndamba kugweta o aria mari na mundu wa mohoro ngeithi-ini ciao aria maramomora ni tugucokereria nao tukeria horo wa kirumi karibu sana. Thank you. Well done Team Rasta. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Tongoria twathurire tutimenyaga ni atongoria muthemba uriku ni ateti twathurĩtie atongoria andu matarateithia nginya itura riao kwaria ma ni kugite na mathina thirikari-ini ino na nie ni ndirahoya tu Ngai atuteithie nigetha twanjie gwiciria uhoro wa mundu ucio ngi. Mimi naomba serikali badala ya pesa hii tunaonga watu hapa kwenda kwa mikutano, tunalipa watu pesa kwenda kwa mkutano, tupeleke hizo pesa kwa shule. Our judiciary is our last line of defense, is the only remaining institution ambayo haijakuwa captured na kasongo. Oma weigiririku no shaba ni hindi mihango ya guthurima aria mahoete wira wa mucirithania igoti-ini ya Supreme irathi na mbere na thirikari kwiranira kugacirithia bara ya dawa cia kuhuguia na njohi cia ibango. Ukiri mwega ni mohoro ma thaa thita kuma Kameme njitagwo Njogu wa Shira. Mihango ya guthurima aria mahoete kuyuria mweke igoti-ini ikaru ria Supreme ni hindi iratabanio ni kamiti ya kuramata ruhonge rwa ucirithania JSC. Ana Waceke Kirato Makori ni umwe wa aria meyumiritie makienda kuyuria ithenya riria riatigirwo theri kurumirira gikuo kia mucirithania Mohamed Ibrahim uria wahurukire Dithemba ya mwaka muthiru. Ann Makori uria wanatungata ta muikariri giti wa IPOA atetera wigiririki wa kioro undu umwe no hoti wa kurutithania wira na honge ingi cia thirikari. Areas of accountability, it's either you are accountable or you are not. Areas of prudent use of public resources, it's either you are accountable or not. And when you are leading an institution, you get into conflict with a lot of people. And if you put your foot down, they say you are domineering because you are not accommodating certain things. But do not think I am. Because if I was, I would not be able to establish the very good working relationship that I established. A lot of support that I got from other agencies to make the work of IPOA possible. And as a judge, you need the independence of mind even when you work in collegiality with others. Thirikari ni iraneire kugacirithia bara ya kuhitana na arahu dawa cia kuhuguia hamwe na njohi njikirire mukana. Minister wogiteri wa bururi Kipchumba Murkomen narauga ciiko nyingi cia wikinae hamwe na gwithuguda gwa ikundi ngananie kuracungiririo ni hutheri wa dawa ici matura-ine. Minister uyu arauga dawa ici ni ithukangitie miturire ya mbeũ njithi aingi aria matigitwo mahana o ciigigi. The threat that is posed by drugs and alcohol is almost at the level of the threat that is caused by terrorism, because in fact terror, you can tell these are terrorists coming from this route, but this one is permeating all over the society. Families are suffering, particularly fairly well-to-do families, because they are targeted. Their children are targeted because the persons who are selling these drugs know that these children can take money from their parents or steal from their parents and can afford. Murkomen arauga ni mekugacirithia honge ciothe cia kuhitana na dawa ici niguo gutigirira ni mahukia uhuthiri wacio. Funded officers are going to be hired, they are going to be trained, the more resources in terms of vehicles being given to them. We are going to strengthen the government chemist so that the tests that are required by the courts can be done expeditiously, and we will increase the regional offices for this anti-narcotic government chemists so that they can be able to assist in that manner. And we want a multi-agency approach so that it's intelligence-led.
Mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrie nenda cia ũkinyanĩria harĩ kwĩyarahũra kĩwonjoria na oho makĩũrio gwĩthema gũcagũraga mĩeke ya mawĩra ĩrĩa yeyumĩria ta ũrĩa mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Mwaganu wa Gacara aratarĩria. Jane Wamuyu nĩ mwonjoria wa nguo cia mũtumba thoko-inĩ nene ya Gĩkomba gũkũ Nairobi ũrĩa ũrathingata mbeũ njĩthĩ mekĩrĩra makĩria kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu harĩ kũgacĩrithia mĩaramano yao ya gĩbiacara na metheme gũcagũraga mawĩra. Kambuni yakwa ĩtagwo Best Mitumba Bales Limited na njagia mũtumba Gĩkomba. Njĩkaga kĩndũ gĩtagwo mentorship tondũ nĩ ndarealize tarĩ Gen Z matimenyete ũrĩa mangĩingĩra wĩra-inĩ wa mũtumba. I feel no ta wĩra ta ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩa matarĩ na ũmenyo. Na mũtumba njĩraga andũ nĩ wĩra ũngĩanjia na mbeca nini mũno. Ona ngiri igĩrĩ thato yagure top ithatũ aingire TikTok edie na thaa ici nĩ ũndũ wa wenda wa nenda-inĩ nĩ Facebook na andũ nĩ marahota na kwendia matarĩ na capital. Mũndũ athiĩ ahũre mbica nguo okendie what we call dropshipping. Wĩna thimũ mũciari waku nĩ akũgũrĩire thimũ nyũmba yanyu ĩna wifi kotangĩgĩciria gwĩka ũndũ wa kwendia ona mtu. Mũhũyũ ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kĩwonjoria Rosin Tongondu ũrĩa ũrauga atwonjoria kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu no ũkorwo na umithio mũnene makĩria ũngĩtabanio na njĩra ĩrĩ na kĩharĩro. You find number one with social media, if you're not careful, you're going to waste a lot of time. If you're not careful, you'll find yourself posting the wrong content. Let social media be a platform where you market yourself, you sell yourself and your brand and whatever it is that you're selling. Let social media help you grow. Oro ihinda-inĩ rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ mahoetwo mahĩmbĩrie makĩria kwĩruta kothi cia moko itemi-inĩ rĩa kũhota gwĩteithũra kuma thĩna-inĩ ũrĩa ũkoretwo kuo wa ũkunderu wa mawĩra ma kara njerũ. If you do not have the money for like a university, we have this course, 1 month course, 2 month course, 3 month courses that will actually help you to make a living. People to embrace these technical courses, the short courses, and just get started because you know life is moving. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Na mũthia thĩna mũnene ũrĩa ũcũngagĩrĩria namba nene ya arwaru a kansa gũtorio nĩ ndwari ĩno nĩ gũkorwo ĩmenyekaga rĩmwe rĩrĩa ĩthegete mwĩrĩ-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro cia kũhĩtana na mũrimũ wa kansa Phoebe Ong'andi arauga rĩrĩa mũrimũ ũyũ wa kũrĩra mwĩrĩ ũtekũmenyeka nĩ ũcũngagĩrĩria ikuũ kũrĩ namba nene amu nĩ ũkoragwo ũrĩ na ũritũ mũnene kũrigita. That is why Kenyans are dying. That is why we are having those statistics, because we are diagnosing cancer very late. And what the government has tried, one of the things to appreciate is on formulation of the universal health coverage. So the universal health coverage was now under the SHA authority. It was supposed to help with early diagnosis. It was supposed to help with early screening. Nĩ mũthia mohoro ma thaa thita mũkĩra mohoro mangĩ ikĩgera thaa mũgwanja njĩragwo Njogu wa Shira. Ũma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablets ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's free. Kameme Classifieds. Containers nĩyo kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki wa matangi ma maĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 35 guothe bũrũri-inĩ. Rĩu marĩ na gĩkeno magĩkũrehera itangi rĩerũ rĩa litangiri 5. Itangi rĩa Kentank rĩthondeketwo na wĩigĩrĩrĩki, teknolojĩ ya kĩrĩu na rĩgathondekwo na food grade virgin materials. Kentank manakũra wĩthemane na tũrĩa nĩme tũrĩa tũhũthagĩra nenda cia ũkinyanĩria. Wĩ mwena wa Nairobi no ũgũre itangi rĩa Kentank kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ nĩyo 0730832000. Wĩ Mombasa hũra 0730832060. Kana ugure hardware-inĩ o yothe ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ. Kameme Classic. All right, thank you so much. A very good afternoon. Shedete wega thaa thita na ndagĩka 13 ndiũĩ kana we nĩ wĩharĩirie nĩgetha tu Noro Magesha is a pure therapy
free of charge from a counseling psychologist by profession, Archbishop His Eminence Daktari JJ Maina Wangari ako hapa no bereo ndirenda we thagathage nigetha ndugagitige ninge ukiuge ndakiria irio cia kiroho ndatigirwo irathimo twaheurwo therapy kabagara wagatiga ku ndukihagenda tumai tututherukage na hinya na ni mutu wa Kavagara Raha Premium Original dukaine waigira kuria Kafuo na waigira Quickmart waigira Jamaa waigira kuria kwa Munywa waigira gwa Kanini waigira kuria kwa Muiga ABC stores au hanyuja ukagura mutu wa Kavagara na sisi ni Kavagara shedete wega riu tha njega cia kurikiriria biru ciakwa maundu magakorwo very good and very nice. Kuri we muruto urarikirie form 4 gweterera gwaku ni gukinyite muthia. KUPS portal riu ne hingure na Chuka University me haha ni undu waku gucenjeria rucio rwaku na muturire waku. Mena courses cige kuheithia mawira ta Science and Technology, Engineering, Humanities and Social Sciences, Business, Education, Environmental Studies, Agriculture, Law, Nursing and Public Health na ingĩ nyingĩ. Guku ni kuo muruto akenagira muturire wa kiriu kuma gym, swimming pool na extravaganza cia unduire. Campus ciao ni accredited na nicio Chuka, Nairobi, Chogoria, Embu na Igembe campuses. Wetereire ki? Wiyandikithio muthi na Chuka University kugerera KUPS portal na umetio cukuru wa mwanya hari we. Uhoro makiria hura thimu 0202 310 512. Kameme Classified. Right, Kiambu County. Yes, Kiambu County nao na marakumenyithia we muikari wa Kiambu County ugatigirira ati ni wari haigoti na nikyo marakwira atiriri wihike uri haigoti tondu thirikari ya Kiambu County togoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni maramenyithia ene ngudu na broti ati ni maraheana 100% waiver hari interest na ndosho kumana na marehi maria matarihitwo o ginya tariki 31 mweri we 5 niguo kuheo waiver no muhaka uri hekigina kia igoti riria ritari irihe gwa kahinda karia utarihite marehi urariha akaunti ya Cooperative Bank Kiambu branch kana M-Pesa paybill area ni 4162022. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Yes, always Kiambu County great again. Nidakora mutu ni wa Kavagara mathaa maya okahagera gakimaka umaundu magakorwo very good and very nice. Ne Broadways eni reu Broadways makureheire Broadways extra long iria iri na slices nyingi na koguo ugakenera mugate uri na cama ori umwe wendete. Imagine urayo extra slices na bei iri imwe. Broadways extra long mugate no uri umwe na we na cama uga slices kuingiha. Aha na bei no iri imwe. Wow. Broadway's extra long, baked with heart since 1958. Thank you so much. Nego tuthikiriria wewe goko Kenya na kora na Kenya. Thank you so much Aremare Online. God bless you so much. I know you are so eager for today's Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County itogoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi ne kumenyithia aigithia na aki a manyumba ati miako yakitu ithari marua mawaki kugerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 ni mugaro na watho na ni magirirwo kuhitukia mifango na mishoro ya miako. Aigithia na akere mari na miako itari mihitukie ni mekumenyithio kuya kanya gaka gutora mishoro na mifango ya miako kuri Sub County Physical Planner niguo kuhitukirio mbere ya tariki 31 Mei. Agikorwo ni urabanga mwako mweru ni ukumenyithio uhitukirio mushoro na mfango wa miako niguo kumenyerera uigithia waku. Mifango na mishoro ya nyumba cia guikara ikaraga thiko 7 na ya nyumba cia wira nicio commercial thiko 14 niguo kuhitukio. Ndukarehe mundu kiumbe marihi mothe ni kugerera njira cia county cia marihi. Miako itari mihitukie ni thirikari ni yakugia muigithia na no woero ikinya ria kiwatho no kinyu igoti-ini. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Well done, thank you so much. Asante sana Korea Jordan College. Yes, Jordan College manakwira mena April May intake na magakwira wihike ukio thomere kothi itiganite nigetha ugie na ugi wa kuhota kuhurana na thoko ya mawira. Mena kothi cia technical, medical, hospitality, business and short courses. Tabonyite na beno ya Jordan College of Technology ni 0723 111 999 0723 111 999 kana umasharira hari ya Thika Town Jordan Towers wabirie thafari yaku ya guthoma utuike njorua. Thank you so much. Well done. Tuthiete wega na riu ndirona tureketie riu maundu mothe.
mihango thutha wa ĩrĩa ĩngĩ, thabarĩ thutha wa thabarĩ, na rĩmwe deadline cigagũteng'eria. Marathimo nĩ cirĩrire, na gatagatĩ ka maya mothe ũrĩ waikana ndũrĩ na mũteithia. Ambĩrĩria mũthenya waku na Charged Energy Drink njerũ ĩrĩa ĩrakũhe mayo hĩndĩ ĩrĩa wĩthĩ, ũgacanjamũka no kongerera mayo maku. Nĩronekana na mĩcamo ĩtiganĩte ta pineapple kick na lemon burst. Wenyitĩre Charged yaku ũmũthĩ na thogora wa ciringi 50 tu. Charged, G-Charge na taste fiti. Thank you so much, asante sana. Leo madhani ya kwenda naona ni kama nimemalizia biru zangu, lakini hata zikija sasa tena tutagaragazana nazo. Shedete wega thajega ya tha thita na ndagĩka 19 tũgĩcanjamũkana niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the tea master. Askofu mkuu, kazi kwako. Apostle, karibu sana. Asante, Apollo Kumakorea Oklahoma, karibu sana. Thank you. Our own Apostle, thank you so much. His Eminence, karibu sana. Asante sana na shukuru. Yes. Na nedake na ne ginya hau twakinya na mohoro. Yes. Na hau Dr. Apollo ahota kwaria. Tondu mundu hindi ria muthayu. Yes. Ni akenaga muno kwena maundu maingi. Nigetha tha ithire mushara uihure. Kwaitha. Aihurie tu. Ne ndikundira iria. Rimukono kiundu kingi kihori. Igirai. Wao kira monanio ma the fine look. Na riu by thaisi uguo twaritie ri. Ne mwarekie kwena ngobia. Asa no ikaranga. Jikarage nayo. Ale marokera kuma Korea. Okorohama. Finland ndĩreciria nĩo matarĩ marokera na Sydney. No nginya madiru na nyamũ ĩno. But you're looking amazing on this great day of the 28th of April 2026. I thank God so much. The last session this month. Imagine. Yes. I remember this month last year. I was very sick. Very sick. This month last year you came to see me. No, raveka hakuhi uguona gite. Ora na ndaririkana ne ngai uguo dai. Ndona riu tutironera nawe thibitari. Ora wokaga kunyona. Na ne ndaroaga. Muno na watindikaga muno gutigirira ndinahuruka. Na ndarora uthio waku tondu joy mundu wirumeri na energy. You looked so a bit disappointed. I was very drained. Ni kiria wonaga ukona ngai ta kuhitiria. Yeah. But I thank God. Yes. The same month. Yes. Tukoretwo haha na show ino tureka yakana. And hatiri handu ndirari murwaru na ndirarwaru na ndirarwara na nekio uga ati oro haha ta turi ihinda ta riri no ukarugama uge ati ngai ni arathimanaga. Amen. I can say it that I'm here again for your health. Thank you very much. Wow. Riu haha ri tina andu gitutu kihituka nakio kia guhituka nakio hena muiritu witagwo Lea hena muiruru wa Komuthai na tukageithia mamu wao etagwo nyina wa muiruri wa bari aigi ngona Jacinta na kera njira ati kwina gacai gakwa guku haya ndiramenya riu tondu ti master haria ne kujira keha tukanywe adresire karareo kanini gakurunga nakio rarungite ukamera maunire kanwa ithigi ikau karari gacai nice yega muno no anga matina igua matina nyita urathiaga ri ti thanju ciothe ihuthikaga wega ona no utare mwana waku amukanie kana mu discipline acoka hicha kingigurwa kurume o thukuru arimu na mahuragwo ni students muno ore marathomithia murimu wa mathabu akabangirwo hwaini turahura Mr. Gatune ecire murutu ucio waku ri arahambire muti iguru o ira haria karatina arakurumana no wega acha iyo ni kunipea kazi na niere all what I have done in my speech, in my analysis, I don't ask for credit. Tondu mekere hujetie ndakwira riu ni hindi ndiraihũria mwaka wa almost 38 to 39. I have preached to so many people, very many people. Amwe makahonoka na angi matiahonokire acio mangi na angi makahonoka makabackslide na ngai agatigwe ngai so whenever the word of God moves they need appreciation kana return kana response so mambo inaenda vizuri tutachunga nchi tutachunga watu wetu gikuyu gitu nginya turore na no nginya tumenyanirire kogwa arutwa kwa I thank them so much thikagiriria mataro marenda matara
bara na makarumirira maundu mau. So I thank them so much. Na arĩa mataiguĩte hĩndĩ ĩyo within no time no makaigua na nĩguo gakukinya repeat nĩ kũrĩ andũ macoka kĩrathi thutha utasikia tu na kana magacenjia cukuru. You see it's normal. It's normal. Mimi ona rĩu thaa ici rĩ millions of people me haha. My students na student tio the student pupils rĩu marĩ haha another radio nao kindergarten me haha grade 1 na ndĩna form 4 na ndĩna andũ university. So I'm a graduate. Ndihota kũndwĩra kaũndũ-inĩ kamwe tondu ndina ndingi kwaririria in the main thing. Magda ajira ngugeithie muno. Thank you Magda. Ni muini wa praise team kanitha gwitu Kenyati uria wa kuria UK Kenyati nake arokirira kunyitanira nawe ati t-shirt ino ni ina landing gear ati ni arahoya ndimi paki ndimuneanire ojokie mai iria jokie mai iria ine no wega ihe cia kwikiriria nguo kura ni hega hau Pastor Nicholas agakugeithia. Ni mutungatiri wa kanitha witu Thika. Na hena mundu witagwo Rosie kuria UK na hena muhuhu hena mundu witagwo Sharago arajira Dr. Sharago brother ya mutumia kena hurukire pole sana na gona Dr. Ken kuma UK gona Nancy wa kuria UK Milton Kin gona Hakiwa Gathirwa Professor Wanjakoya bado ndiamenya cokete kumenya gikuyu atia but that man loves me so much. Miriam mwana ruwe nigugite horo wake wa yego wa kureka jama na riu ningi uria wa mwisho fiu ni Grace nyina wa Rugami kuma kuria Texas. Now makijitikiria acio marugamirire ayangi othe mumenya no nemo divide mind yakwa guka thimu-ini ndore na siri mind yakwa no ila flow na ni ndagithire maina wa Limuru ni ndageithika na ni ndanet kinyirie horo wa kunjira horo wa mami wa muheshimiwa murata wakwa ndanakora engineer Mwaura ni atigitwo ni mami wao ndananjira no ni gwenda baba muthurisho witu utu engineer Mwaura mukire pole ciakwa tunyitanire na ciaku na ni tukuhoya na Ngai hamwe nake arekerere mamu wa wathie niguo ahuruke tondu ni gukinya goguo but I want to advise him komuni mucari gutigathira na the funniest thing he was as close to his mother the way you are close to your mom. You mean so it's such a blow. Iyo ni jani no Ngai ni akumuhe hinya tukumunyitirira na ni ekunora tuthiete tuhonete tuthio uguo kahora thiothe ni tukuhona waria mukurino ni akugeithia na riu andu magite kadematige hanini tu ndengere haha nigetha hote kuingira haria ndenda tuingire na ndagika ciakwa tuge ndagika ta 20 ni ciora uguo ici ndihwo allowance yacio haria thutha ndihwo 20 minutes haria thutha kambuni ndigakora na kanyamu karia ingikorwo njigeirwo ni kambuni gatigakiure ati ndinaruta wira muno nditungumanie riu ri mundu gwitwo JJ Junior korwo kuria Naikuru ajira ngugeithie muno na ni athikagiriria show ino na njira nene na ni MC na ni kihi kiria giatigirwo ni mami gwitu gikinini and a good boy. Now ingingira ingenda kuhutia riri a very deep thing turaria horo wa Kirumi itanana raicire tahutia kirombo ruria ngukwirite rumwe tukifungo kimwe na chorus kia muthuri murata wako witagwo Muigai wa Njoroge ni rwakwa horo ni rwaku ni ndamuhete ni cindano ria ngukwiraga gathecwo mujana ndamuhete nyimbo ciothe roro rwa nginya gwe Kirumi una icio ingi ciothe na riwe na kaundu kangi ira ndiramuhurire thimu ndirahota kumuigua nerendia matawa macora na ndarajira matawa ndamurende gututira iguana ndamurende dukehere hau ati hena ciana ndamurehera hau hena ciana ajira kijehere agathi bado ndiguo no hararirwo ndamurika ciana ici nyingi ati hara wathie hena aona kangi ndwehere faina arajira ni ndinako nireke ngui nidi ndaigua uguo maica-inĩ makwa Muigai wa Njoroge gutha original ena kana arari nako niuri ni ndiracia hururi atiriri kari ati akurathi thutha uyu yo ngoyona ne network kaya rari riko ni ndiui taru nona turana muthuri gwitwo Sharago ni murata wakwa muno ni jimetire twetwo gitahi na kena kana kanini kairitu ndamuria atiriri muthuri kana gaka hari
kena miaka 3 ina nĩ gaki aranjĩra atĩrĩrĩ anjĩra ngarana we ndũkorwo wĩ mũũgĩ biũ atĩ niĩ agomũigaire gwa njĩrire we mũrumani mũno aja ndĩmũgĩ biũ ndĩamũria nĩkĩ aja mũthuri wa mĩaka yaku rĩ endaga gũkorwo na kakenge ndukareke wikara gutagia kenge ndarikana utari ucio wale wa Saimo kindeithia mbao hanene muno ndatariro uru ni mundu muru agatondu amaze watindaga homerete haria volt eni haria safari park ciana ciake kire nene kumukira no ni njokirie aita burukiria goko gake kwina hinya iguru riakwa goko gake kwira-ini ndathuria cio wakorire tutondu na roja no gwaranjure atindire mugeri ndamuria nikira njira muthuri wothe wakiri miaka 50 guthi na iguru aroja oragagwo ni muka na ng'aragu tondu gutire mwana kana gekutono karerugirwo niho uriagira hindi iyo tondu mutumia na kana tangiruga ini no wakiri miaka 50 mutumia na gucugurika hau gawe arikarire kuwe ni muthuri uko arika ya miaka 50 55 60 ukarete atetera irio ugukwira hau atero iria jara gukara ne gaki ndamurege ne gaki akwira aja ate niguo kiga ko ndimukiru arajari kana kaure ageire nigetha ndakoni no ni nyina acaragwo ate aruge ate nyina acaragwo kuruga aruge ginya ate na 70 carago no gakorwo na kangi tondu kwa toma no irio na ageni ajira atiriri ate ginya ciana ciaku icio ingĩ nĩ iriganagĩrwo niwe no kana karia kao ga sister kana ka brother nĩ makaroraga magikarwo makarikana mabari o hau rĩu horo ũcio nĩ gwĩkoretwo ngĩciria karoja ikau no gatumakire nĩ gake kau muthenya roja tondu ranjigua mwecimua ũthikĩrĩrie na matũ ndũgathikĩrie utaro wa muthoni waku tondu muthoni waku faina yakarĩkĩria kwene tondu ũhiki wothe kana mwana mũirĩtu etagwo mũtuga kwene icino indo tukarĩa nawe hau nĩ njohi ya mwana tũrĩe mbũri muthoni ahũre werũ tũgagũtigwo hau ũkĩhurũka ũgatigwo hau muthenya roja egũtania nguo twathi mũgithi wa Kabagara arokaga nguo ciao ndini atĩ akanjĩra mũrĩo ndirwo mwene Kabagara anjũria ka ũtarĩ mũgĩ atĩ ona kwandama nĩ kwa sister ya mũtumia waku gwa Kabagara na roja mena riboti icio andũ ti akĩhu raw intelligence atiriri muthuri ucio mũngigiria gĩkana no mũmũhĩtĩrie mũno kũringana na ũtari wa Carago na mũigai wa Njoroge na mũigai wa Njoroge no wakũnjĩra ndamuria no kuĩte mwana ngĩũkaga cio no ndamuria no kuĩte mwana njĩra wale mũrumani mũno we nĩnjĩ wathiko hakĩru bande ciakwa ndahora ndike na mutumia cio no kamweka ũru njĩra no ati ndwĩhingo gathiũrĩrie ndwĩhingo ũkairĩria atagwĩkĩte ũru nĩ mũtindĩkĩte mũno tena maũndũ marĩa mandĩkagwo moru Facebook nĩ moregagĩra hau tu njĩrĩte maũndũ maingĩ mũno rĩu ndĩkĩrĩ na thĩna ũcio wa kana kau tondũ ndeciria ũhoro wa mwĩgairia kwenda gũtũhe ũhoro you know he knows me since when I was 19 years old yes 19 yes ni mbaya eto mundu 1 2 3 oi na nikaraga gwa kanithiri 10 na arekereirio thie niki nikiagire hariwe acha neto ari murata wa arata okay are in the chain na nigaga no aheane ndeto itari njega no ndahota kwaria ekagwate akaria no kirio ha show-ini twinake eto sweet Apollo acoka America ri oke haha atuinirwo tukina kana na tukorana na mundu ure wa ngita mundu wa ngita uyu taingiraga Germany andu mageciria kaiko ni karaiko thigari cia immigration cigecira na mucinge naguo na foro nduroneka scanning ndironania no ukirona maitho nurona enaguo ena bondoki G3 Mukenya mundu rumekuheo visa ya Germany ni hinya rigi ariko na tuthukiini ena cire githothe twana ogu natiguo nakaba tukirutage nguo magagikoni family reka tucokeetwo nĩ twacaragu Caragu andu tithĩtie wĩra mũritũ wa kwenja gwĩciria ini Caragu kariukia na mĩaka 8 hau na rĩu ũrĩa kwanza we ũkĩte ndeciria onawe Ngai no akũrathime no ndahana ta ngũikĩria senator ndeto icio ndanacokia no response na ciroko ndũrĩ ũraiguo ndio kaiguo rĩ ũgũikara ta wagacakua ũrĩ hai kaiguo rajire kuiguo ira kuma rĩrĩa ingatirwo ona wakota gũthiĩ ũguo kaiguo 2034 tĩri ũkire ũcoka tĩri
Ana weketie ciracio. Nani? Ukoiga atia? Nindenda kuigua horo-ini wĩgiĩ matuko makwa ma thutha-inĩ kana he kana gakandoragira ndawa tondũ maitho matigakorwo makĩona wega korwo rĩu ndĩ na maitho ana matuko mau ngakorwo ngĩrora ndawa ũrera mwana oya ya mburu cia rendi oya igĩrĩ na ĩrĩa ndungu na rĩu ndũnathikĩrĩrio ndarĩ racokia I don't know whether it's rejected no nĩ ronire gĩthiĩ disk error disk irathoma error tagukuma wathani ngai witũ ngũkĩhoka cia kĩroho ici ngai aheire nyingĩ ndungatage na rũru rũrũ aneire ndeithagie nĩ rũkandora rũru rũrũ wa kameme nĩ rũkandora nĩ tũgakũrora ĩtiguo na nĩ ngũgĩikaikara amen rĩu rĩ ngwenda kwaria ũhoro wa rwĩmbo rũu rwa mũthuri ũcio tũinĩte nake ũyũ wawaheire rwĩmbo rũrũ tahutio hanini ũigue na kaĩ ndarĩ ngatho angĩkorwo no akwĩre nĩ ũgũka kũmũcambia nĩ mũnabii ũramũigai nĩ mũnabii ĩyo nĩ mbegũ ya ngai kĩo ndĩmũheaga nyĩmbo nĩ rĩu Neikwario Kayerire Musa soka nereria andũ Aisiraeli nĩguo maekerera amakanie na makũme na marute akĩmayora wa indo icirĩ ithatũ nĩ kĩrumithau hamwe na mũgiro itugĩire ciatirĩrĩire andũ a tene ndũkanete ũndũ kana gĩkĩrumie ũndũ ũrĩ mũgiro ndũkana wĩke wĩkĩrumi gũkũ thĩno wĩkĩrumithau na mũgiro mwaga kũnjigua mũcokerere ngai ũkũninana na ngai atigwe ngai wow mũndũ ũcio ti mũini wow ngai atigwo ngai harĩa ndĩmũhereire nyĩmbo rĩ nĩ ũmwe wa andũ arĩa mathikagĩrĩria mũno artistically yes ona ũguo tũraria no rume rwĩmbo o mũthĩ he takes my preachings my sermons serious wow ona anyitĩtwo gũkũ Kenya ainĩte rwĩmbo rwokagĩrĩra mbamba hanini hĩndĩ ya ciaca na kwarĩ o kwega ciaca nĩ irĩ mĩgarũrano twagarũrana tũgakorwo bata no kwaranĩria na tũkorwo tũrĩ arutwo wega gwĩciria narua kana kahora aina rwĩmbo rũu rĩ nĩ aguthũkĩirwo nĩ thirikari mena mũndũ ũgwĩtwo Kamande wa Kioi na John Ndemethio makĩoywo nĩ thirikari andũ aingĩ metaga thirikari ũguo thirikari oyo nĩ thirikari rĩ ena bĩngũ rĩ ngĩmuona TV-inĩ moko makĩigĩte ũũ na tondũ mũigai-inĩ mũndũ mũciaca na mũgĩkũyũ kĩingĩ na maũndũ maingĩ rĩ marĩa makorwo mũtwe wa mũndũ ũcio nĩkĩ akuhĩhire he carries a lot ndangĩraiha igana ũguo apana agĩka bĩngũ binya kabisa ndoya rĩ kabisa kau rĩ ngĩmwĩra arenda rĩu gwĩtue tondũ nĩ mũgĩkũyũ mũno etue Kĩmathi tondũ aikarĩtwo Kĩmathi akaiga moko imagine aikarĩtwo igoti-inĩ ati Kĩmathi ũramwetha kabisa kau kana mwĩra andũ aĩti gũkũ aya news editors nĩmekũmuonera akenda gwĩtue Kĩmathi bonoko arĩ biũndũ anyitĩrwo kĩrĩa Kĩmathi anyitĩirwo no thirikari ĩrĩa yarĩ kuo mĩtindĩkano ndĩkaga mena ndĩmĩthiũ na mwĩrage andũ athuri maroka haha na anake angĩ a methũrĩ matikarutire makĩmaka na matikorwo nĩ hinya ma face forward bata mahe athuri gĩtĩo ũguo tu ndũatinda ũkĩrumana na athuri aca now mũigai auma hau nja rĩ arekirio nĩ Uhuru wa Kenyatta me wa marekirie marĩa atatũ mũndũ ũcio ũgwĩtwo Mũgĩi Kasimba akĩnjĩra atĩrĩrĩ tiga cira ũcio wathira we nĩngĩkera igoti maũndũ mothe ndaugire ma rwĩmbo rũu nĩwe nĩwamũhete ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ mũndũ mũkoroku rĩ ũngĩmũhe mũkaguo rĩ no gũgĩtia mwarĩ na ũngĩmũne mwarĩ rĩ ekũgĩra nginya mũkaguo gathuri gagĩthiĩ agĩthondeka rwĩmbo kenda kuonia andũ amwe na ũrongo wa ũregani tũngĩmahe mwana no mekũgĩra mũka na rwĩmbo rwakare tũrarũbatara gakĩoywo nĩ ciaca cia Kenya no cimenyerithia gathuri kau guoka kanjĩra atĩ nĩwe wanjĩrire na mangona biũ nĩguo ndamwĩrĩte na nĩ kabũri twarĩaga handũ kumbe gũthia-inĩ rĩu rĩ nĩngenaga mũno nĩkĩo kwĩraga ndĩmũhea nyĩmbo rwĩmbo rũu rwakĩrauga atĩrĩrĩ thĩno gwĩkĩrumi thahu na mũgiro
nakauga atiriri Ngai erire Musa cokanĩrĩria andũ nĩgetha marute no matare umere metigire kirumi thahu na mugiro na tondu nikwenda kwarira undu na ihenya muno nikwenda muthomi wa kuro guthomera maandiko maya tondu twina andu ayeri no uyu wa America no tumubumbure muno na jet lag na kumuthumbura guthoma gikuyu ningi ni agutugiri akigua geguku gikuyu eguku ni aguku thibitari I mean guku session ino na thibitari ino ya KU ikorwo na andu aingi muno riraruta kuo now ukithomera Deuteronomy chapter 20 or chapter 30 verse 19 yeah urone gwe Deuteronomy 30:19 and as read with Proverbs 26 verse 2 I want to go with those as I establish Deuteronomy 30:19 as read with Proverbs 26:2 and further we will move later on to uria Ngai gututeithia na mera mano horo wake na uge wake kathemba hika moko inathie tu okukoro kiari akinya hau yakonia kia 26:32 Proverbs 26:32 yes good akoro kimiri ha well done very well yes maundu maria metagwo kirumiri ni life area yario ni Dr. Poro yes auga atiriri kirumi kingataga kirathimo tondu kuringana na Ngai na mwikire wakwa maundu na andu ni ngwenda manjiguo muthi uyu Catholics, Pentecostals, Akorino, everyone uitaga Christian, they should listen to this. I have very many listeners. Aithiramu, our brothers and sisters. Akanitha wa Aithiramu. You know when I go to River Road, I don't know mariga wakani demo aria, kana de Muslim, because they love me so much. And they tell me tuguthikagiriria muno tondu tarani waku ri ni hutagia the holy books no gacoka gahutia uturo riu ni tukafundithia doctrine ya kanitha wa priesthood tio ya Korino tio ya Catholic I cannot come to teach dogma here ni jaragia live ira ikaragwo ni mundu muhonoku utari muhonoku muici morogi mugoroki muthigari munyito mundu wothe muoyo everybody nigetha gukorwo ri heu ndirenda unyita ha mso na niwe tafarire no tuguthira nginya muri wa mugwanja it will flow flow wow it is wide it will take us in session in tamungima the same step na ndo mandike notini ciao day 1 CAS seminar kana CAS seminar kana tumite tumite semester mo ya bere day 1 in the semester ya CAS now gaire he maundu atatigire gwika kiria cie ekire ni gucenjia mwikire na gukonia wega thini fukura Jeremia ri erire Jeremia atiriri ono tanaikira nda yakwa yanyukwa ni ndakui agicoka thina mbere ono kiumanda utanauma no ndakui ona riu ni ngui ungihuthira hakiri cia kuega like a psychologist kana philosopher kawinyite kana susuko tu dauga theri no wandike noti nyingi muno by asking utanaingira nda yanyukwa Ngai wako ni ajui Ngai waku akoi atia tondu mamu wanyu ri tumutaga atia riu ni turagira rujasi mutio mamu wanyu mutio Josephine mutio wa wolile ni mukanesa anike rumagwo ni na kaire ndute ngufia ni haya nande tungitumaga thithine na rorie kaheo kana guku mwena wakwa tisi tondu murata wakwa ndakuhekera heho barafu ni ndaongerera ndu na mundu wa America matiendete undu ngimeta guku the breeze is high breeze is good now mutio is from Masako yani wewe uguwira kwa muikamba nema mwano amakiukamba mwano kele tukamukamba wene mukamba kevindio ulewese kiukamba kikuyu kamba ulewese mwana no tangai no tamwei keveti no tamalaika Kisululu no tangale Kisululu na nemoi Kisululu no tangale Songo no tangai Mugonda no takavuni Kisululu ne moithikiri tangale Mugonda no takavuni Keveti no tamalaika Muika bana keveti Kaya ya thina wa ayaya nikyo mbona ndo nietuire njiraga we menyagirire ndukarekia we bodo wa Masako ndamuria ni itakarekerio kakajira ni mutungana gwa tuko ukiuma kuoya indo itarira nguo utana nguo ciothe njega na tukorwo umita riu kwanyu teikamba ini kugirira indo cia wira
anjerire ati muthenya umwe ati nukagora ria road show na gakoragwo daily wira no ndigakorwo na mundu ona no ni hitukagira guku road show iki no ndereba gutira ati yathi road show ati gathi muraga iki ati gathi rukaga uguo ati no ikareaga mbia Brado ni we menya uri gwika muthenya thuri agikamba nao ni tukiaria ro muteo ri na geithike na geithike maitu mabũrũri macio muthuri araumire congratulations mutumia ucio hindi ari kairitu kanini gakimaga tutoro guthaka birigori nake muthuri roja mheshimiwa witu wa bunge ya kaunti teneri ari okihe handu kiahuraga mubira gigikaka miduru forest wanu ta imagine moteo-ini ucio mamu wanyu ri na roja ucio baba wanyu ri moranitwo uguo ri scientifically ri ni mwana mathondekire etagwa muthoni ngai no mwana uyu ri athondekirwo ri when tondu ari mamu wanyu ikamba baba wanyu nyandarwa na ngai ni ararora ni magaciara agacoka maduko makauga atiriri mwana uyu winyira-ine na ithe-ine emugayanie ri ati arauga no ndakui ati ona tana to nyanda ati no ati akui I want to teach people here we didn't start living when we were born we have been existing even before ithu turi atene muno tondu ona tari nyungu-ini ya nda ya mami ati ngai ni ajui na ndiakire kuo so you are existing in the spirit in the spirit realms we wokire thino rira mamu wanyu aciarirwo na rira cucu wanyu aciarirwo na rira cucu wa cucu aciarirwo ngai ni o generation yo rere iganirira ni hagoka muthoni na muthoni yo amwe ndagitari matingiamenyire science ndingiamenyire ukauma ko na itari ndiraingira nda-ini ya mami ona maraingira nda ino ri matioya-ine kahiga kaire tukara ikamba-ine kahiga nyandarwa ri ona machine cikaga utabiro haria hewa kwanza forest wanu imagine in fact kaire tukauka Shimba Hills even further imagine Shimba Hills mwitu ucio muteo ta imagine muteo Shimba Hills ri nda yake ngai nionaga. Let me tell you something. Thini wa maundu maria tuthomithagio ni madagitari na tukanyita ri mwana wa kahi mwana wa kairitu akiumanda ya nyina akoragwo akuite ruciaro rwa kiruothe. It does not happen hindi akurathio teenage asa mutumia akiumanda ya nyina ne akorwo na uterus na ne akoragwo na matumbi ma guciara kira metigitie no maturity ya miaka 12 mambiririe no me mwiri it cannot be gakenge kau kenda ginya kefetus kakoragwo na nda kairitu kama tumbe makomothe gakenge gaka karongithio ni njakiri kena ruciaro rwako pio ena kairitu njaki ta imagine kau kairitu kena ruciaro rwako guothe ngai niyo ene ya makau hau ona president mumaka ku nda-ini icio no na tunginegena tu wanu tu tamu thiri tamu wanu tamu aria ngai orotete atuo niguo ndamoi matokite it will happen na kire kigiria ko happenere mundu ona rathiirwo ni angirema agane kana ite thakame the meaning of the calling iria yakiritwo thiini wake hana manto is gone muguo wanyitwo guo ni nyamu twitaga mushare uyu tugucagia uta wagucio guo ri ikoragwo tari ku pull back nigetha urekererie na hinya andu aria maganaga na ngai ni amagucitie pio magatuika nene athamaki ahunjia ke matuika nduri kana itaheraga na andu matetigagira ngai na matetigagira andu mugucio wa guturika uikagio toyo wa thiku na aiming nothing is just a lost arrow with all of the energy. Come back again. Take that. Ate ngai ni ari ni ukaneneha no haria wa ganeire ugiturika ugiita thakame andu uhorithania nduriri ukihorithania itura kiuraga ciana warora uguo undu ri wothe ngai augite ni awanduaga ta uria mundu ena kasa ya computer utagi handu kiro ukandu. That's what happens. No gutiri mundu thino ngwire waciaritwo ena uru no ni kuri andu angi haha ingikumenyithia kando na kiria ngai atuigeire o mundu ri hari andu maritio horo wao ni Paulo na ngoda mundu muthuri uyu dataporo ndoragire handu hau macini-ini yake Paulo ugite atiriri ni kuri andu mombirwo ni undu wa muthenya wa uru they are meant for that. You know why? Ngai uyu na hakurito muno utota kuga ngemi ngai uyu twaragio horo wake no ria njaragio horo wake ri nioi uria ngakorwo amen it
utare diatrokathi wewe na munyaka kugira wewe mami na baba ni baba ndiui tigo uyu witu ru uronekire President Museveni ati niwe baba na guku ngire ndikisha na nyingi muno ne ni baba waku vai ni guka wa Ndirango riu marito mautu maria ngehagirwo guku ati ndoka na igoti hana baba waku vai Daria Simon muno wa gwitongoria kuga ati ni nitha wa Ndirango guka wa Ndirango ne jambirio guku muno no that makes me going God knew the wisdom that he will share with me angaira uge wake ahe ndaikarira microphone ino ri kwina andu mamilioni mathikiririe neno tikura ndaikeirio na tiguthoma na tiguthurwo na tiguthoma muno na tiguthurwo ni kurorwo tu ngai akandua itharaita kana kindu gitagwo a weapon amefashionete na njira yake self propelled agacoka akanehera andu manyende tu tondu ni nakoni kwenda ri ndingihota kwenda thikiriria othe kai ngomenya igana no ni guku gwitu ria ngwiraga gikuyu gitu tari nyuma jamu-ini for you ana ndikwirite uguo nona kuma survey nginya haha twahuthira ithana nuthu ni ngithainya nyuma ngari-ini ndakinya hatha ithano na 40 andu acio twi ngari-ini tondu twikurukiri ici cio ri gutire ngari itarangeithia nginya karigwo ndereba wakwa uyu mundereva njira atiri kai ndwayo yothe makwa makui aja ni ngurega ndwayo imagine na ndanjo ndegwa ndikuhinga gicicio riu wacha nione nginya matatu-ini gona what God gave me what is this kumbe ngai nioi guciarwo ni kwa singo matha no hafatha gutire kugurumwo gutire kumoderwo gutire kumentwo gutire father figure na ni ukaumera na poverty is there kirato wekira ni ugithi kuruana ni kia marina na ngacoka nini njikaire haha na nona na ndinoka na irato riu ni irathi itukuhuthira icio muno you got it okay ndiahuthira irato icio muno tondu ici ngiri nona ni njegega totari yes can you imagine na ni gukena muno tondu riria ngiguthie UK na tuo ni ngathi na tutu tuhuthu nigetha ingihitia ndehero ndege ithatu ri ndigana ibe maguru ngakinya ona uthina ndege ithatu kuringana ora ndirarihirwo ndege ya mbere yume ha ikinya Kayore yauma Kayore irandi Mondogashe yarandi Mondogashe yambate nginya Isioro yumeyo njoege ya guthiria-ini yumbe yoba Atlanta iria-ini gatagati yombuke ringi ikinya Hithuru ndungithie thabari ya ndege icio ciothe na irato no maguru no maibe now ngai witu thogotanagia maundu ri he did all that I have also to talk about you wewe ugire githomo-ini gwitu atiriri kanitha itu conference ati thini wa mundu maria wahoyaga maria mundu ukaga mwaka uyu ukambararia mbere ya ngai ati ngwenda uyu wagira hoyaga ngai akuhekana na ukahoya akuhe ni njokesho ikare hau ani wayo can you imagine na ndirire haka mema-ini can you imagine riu ni wocio turahitana nawe guku bamba tu bamba ngai waku ri ni ngai waku ndikirire kiundu kiu na makangai na iguaga tondu ni ndatigitera media muno ndorie benigera ona juma kuria ndandikitwo I left with blessings toikarire thugu na head of radios rugamirire radio cia kambuni ciothe tukiaria nake akinjira thie tu akinjira ndukamakei ona ithu no twagainuka na ikorwo ni undu ngiwethie ikarania na andu wega rera riri no riaku tukiuga rero na munene wakwa ngiuma geti ndauma geti ya hau geti ya kambuni iyo ni ndaririre ndarorire uguo kirora ngari ni yakwa ngiugua ndigacoka guku ringi yani kundu ndaingira miaka 17 right ngiuria uguo njikarite ta guku reke ngwire mundu gutiga wira endete toyo igua nginya kuguruka haya ndironire muiritu ungi ningi twaruta nake kuga gikirwo kugirwo horo ukona nginya ni kurira ni kuguruka akarira ni you feel and all the best to her na kurandi kuro gakoro na jet lag tondu kamba wiki atia urari ko kwambia ha ndiri radio-ini mundu agereka ruo-ini rwa ngoro etire kindu kiuruta ki the attachment and disconnection hiyo imora no na andu amwe na ni weherera andu aya ni ndoka ngira o digikarite gune ndire ndohoro ucio ndajia gwaka ndaikandindikira na tumaundu covid yoka ndandirenda kuhunjia tukihingura tv igithima tv igaje kuhunjia giaku ni njoyo ona no wathira ri na tondu kuu nie ni gwakwa ri githima ni gwakwa ri ndire mpoi ndire no rira ndanoga ngakoma to no gwakwa ona matinda makihurira ati show iko karibu kuanza ya ndo kirai yebo kirai tunyau hau tutuni kama tamana
kira ginya wira roga na matome njere mutigabumbure makari gome kome betu amacaria akarigwo ngai egwekata akiuga jokere cyo yatene nginya akaira athikiriri mamwandikire message ya maiguaga nindi toro kana ni movie dirona mekere nyau ko nyau tondu iro no wathirite thini wakwa then you came with a lot of force wagerera githaini wagerera senetaini na wakafura Joseph na Lindsay na Wanjiru muthikabu munene Bishop Wanjiru imagine na Sir James twanyita umwe mato umwe nda nomereria mahati koja Sir James ni mundu pio kono nathire kwiruta ngudi ni mundu ahurana ngudi rigu abangite kuhura no harende baba wake kiroho abangite kuhura tondu jerite tugwake komo na wewe wena ndirabatara kwaria na wewe na ndacharageria uguo is my junior wera-ine no I remember ajokie konjoke na ntararugama na wewe aria uguo tiguo renda guikara hau kwirana ku muciri kiureka we nduma muciri nduceraga nduthia mikawa wakirubanio kana muoyo wakiruba kumbe nake ri okite aretwo ni ngai akuite muoyo uguo ona nginya kihutia andu aingi muno isi wakiruba oka nginya akarira poro di ndakwira this was kind no poro ndajoe ni abagia show aba drama queen wewe abagia show na no ndiroka akona na ndigukaga akarira akarira senator makarira ni thibunyete ekuinyumba araga gukanike ekumama muharuka nitagurukire ni ndaimaginaga kwa yeyo nita kwa yeyo ngidirari nayo yaguruka ona koinana kwa mukiria twalira ta ambulance na matiri hende wakiruba etekagia ni nguka until I confirmed and I decided na ngetekira na ngeappreciate wendo munene ucio no kane mahoya ni mahoya na ni wega you know when you got me you got all me tondu nginya health yakwa I got it well and I'm good. Glory be to God. Now the reason why I'm saying this ngai ni athondekete uguo ati nege gwikirira kindu andu marire na tikukuorwa ri ukuite kana kurwara ni tondu matirakuona ugikora wagiriire ngai arikie gwika maundu macio mothe ri kana gaka ndakora getagwo kairitu kauma nda ya nyina na matumbe mako ciana ciako cia turutu na cia tuhi already prepared twi hau ini na twina destiny yetu thini na nikio mwana aumaga nda ya nyina kunjite ngudi ti mwana rwaciarwo mwana kiuma nda ya nyina gwo to yo ndagitari moko ndagitari ucio angianjiriria ciaka ciaka kore ciaka nikumaka nasi kunja ngudi ona kuri andu angi na ndikumagweta haha ngai agire kumahe thaka wothio muno arume nigucirigwo kana gacongi pio ngai nginya ugikaraga uguo koria mama nginya nyina akaraga uguo akoria ndagitari ni nguongithia toni arecire no munyama ungithina muthia munyama ungithina nipo ni yakahana hari andu acio nginya muikarite kanitha-ini uguo mwira gwati atororo ucio ngi ucio ni muhiano hana muhiano wa ngai ukarora karigani akorwo ngai hana ureke ngai ucio ndigwathi mtu akai tifia bure no wonderful made ni ukurigana muonere tondu uhoro wa kumbo wina godliness ri thura ni ngoro ngai ni thiini waku ti guku ngai ndakuaga na ndabuthaga acha the soul ina tugage rest in peace ucio ni ngai okay hatwana tumaga nda gatiriraga thire kenayo nasi niyo mariraga nasi na ndagitari makarira wodio handu ha mwana niyo ni kuona kiria gioka thi kamunyama na ngai nioi kinya munyama ucio mwana ucio mucongi uguo ina destiny ni kiumaga kunjite ngudi guoko guku kwa muthoni wa kiruba kwina memerekia kwina biashara kwina gikeno kwina marketing kwina kunyitithania andu guku oka guku ni anyitete maundu
mathe yothe gutiri bururi atangithi kuri yathie tereirwo Canada makaumira kumuona Germany makaumira UK makaumira Belgium makaumira maundu ma me haha agacoka manyitithania ri agakore na ngari ndungu thengio ena mwana urathoma ndarekirwo harambe asante ena maguta ma kumuigana ngainia muwe indushu ciothe iha ungikona mwana umanda yothe ona taka ukajaki ria tugakona nawe nie ta mubishopu ni ngariria kana kau ithu gwitu kanitha priesthood fellowship na ni njira andu makenda gukura na guthoma na gukena na kuigua na gwiciria na gukirieti come to priesthood we are am your bishop mkujeni na mtasikia mengi kana kauni ndanyita ngorera mutumia mwa guciara acoka kanitha thwa meri iri yagiriire akarehe kigongoni ni tutihoyaga ni gukara karongoreria tukarore tuguo ta muthinjiri ugakera ndukathumbura ciari ndukararia nyukwa thibitari ndukathinjwo gikireko maina thakame ngai okomura na ciana iria ingi cia muriro shaitani ona ungigathi thukuru ndukaingirwo gizim kana lesbianism ndukanaingirwo ku witchcraft na ndukanarege ngai ndukanatuike destroyer ndukanoragane tukanyita moko makana ukona indo kira umire na kyoda ya nyukwa kepakitwo ni ngai keje kuma hariwe riu moko-ini maku kuma ndagikeno kana kawa aciari makajia goka kuona ndaigire nagire kana moka kana aya mahwa uyu tukuo nyirangani uragire kana riu tajeta we ukigia kana tugiuka ndoigana ku na no kaya kangene mukete na ro iskivi na choje na jeni mutho riu keno miaka karaingira 12 na miaka 12 ti wega hau hena ithurano igiri icio ni ithurano igiri ithurano igiri ciurite no candidate we candidate umwe kiama kiu gya kurugamia andu gitagwo Muthoni Wumbu party andu marugame amen nigetha riri from your mouth to God's riu hayo ari ti hori tunguka kwa hesimwa tunguka kwa hujia ya mashabiki atarani aini ma MC amen investors tugiamba kihama huja kana kari tukarongorerie athuria kiamari niturigite gukorwo na mwana wa Elibo brother kihoni giake Elibo media yo ari gase hotel mboni wake aciarari kana gegatwa ithe ajeriroka igongonero no yo ngiruta na ngwenda kuheana mburi ya gutuwa gwakwa mburi yo ni ndahurire muthuri wa kiama witagwo Kigoci ngimwege unduire ni wituri mburi ya muthuri ahete mwana uri atuo ri irongorageri watia ithinjagwo atia ikagwo atia ka imagine nderirwo na thimo ngaeta hetia ngamuhurira nindu wadirarutai niki kingi kia mwana nginyora wothe twirirwo mwana ekagwo niguo twekire mwana ucio ndari mararia thibitari asa they are going good ikeribo kiu nikeribo kingi and tell you ithuĩ twaciarirwo na thina myself like I was born basically na miaka yakwa yothe mingi I have been sick I was born very sickly mamini ajiraga ndatoragwo nginya tuko kanitha-ini kuhoerwo wa kurino ni haria ndemenyera ndarĩ wa gĩthũri na ngai na ndimuteng'eri I could always give out ndaibaga ngai ici ikanyitana na cikacuka ikaja kuma mahira na gĩthũri ithithi no cio gĩthi nginyo gĩkinya almost semi oikoleti murimu cio wa kuihia asthma nyamu takinyete asthma iria yukaga mbere na iciaraga yo ri itako bronchitis irwaraga ikorogwe brokete mikiha bronchitis bronchioles can you imagine that was my problem onene-ini wakwa ndakorogwo nginya ngihunjia ndemoranga nginya ndaragio na mwaki ngiuka Githurai ndathire mutumia etagwo nyina mbui wari na thibitari etagwo sometimes ngaya dem mutumia ucio athondekaga kuhura Christapen na atia ngikinya kuheo inhaler ni ndahunjia Nairobi muno na inhaler can I tell you mutumia ucio anjirire njikaraga hau reception ndimwandikagira kandi to no nguka muthenya o muthenya ikara hau mundu atega ni korwara can I tell you ngai witu nioi where I'm going and what I'm going through one day ndathiaga crusade Juja na ndari interpreter kwi muhunjia umite Tanzania ni ndathia gutaura ndigatagati na inhaler ria ndigithura handu kanitha wa Patimo wari mbere ri ngikira David ciothe moko nginya ya mai na inhaler nyoni cia hurahuragia hau ri ngira ngai nyamu ici cia kuitire ndagitari kende cihe ndawa inyuagio nacio ndathi kuhunjia ndire ndarwara ringi amen ona the power of your tongue mimi mwe no ya kawaida eno ya ateka sikire God did it for me I
nayo just agreed na gitwa na ngoro na gitikira ni daimo kombo uyu. This means nigetha mundu wakiria akorwo ingira mweke-ini uyu wa mohoro na akuhihie ri tondu tikwega andu aria meja ino tiega ni marenda mohoro macio mamone Facebook. Now I want to conclude a minute to stop at this. Andu cio the maciaragwo guo kinya cio ngukwiraga ndagitari mekuriraga ni kutongia ri na ya sikiriri Ngai ni ari mubango wao. In this show ni tunduka twaririria death tukiarĩria ũhoro ũyũ nĩgetha twaria where death comes from, who controls death, when was death automated, tondu death ti kĩndũ gĩkagwo o mũthenya. Acha Ngai nĩ ngũrire he maũndũ ekire na agĩtiga na mangĩ agĩtiga mekĩkage na mangĩ ekaga. Ngũkwĩraga atĩrĩrĩ kana gaka gaka hĩrĩ kauma nda ya nyina rĩ kagatukaga na ciana. Aca rĩrĩa gagakinya age ya mĩaka 10 kũingĩra teenage, hau niho mwĩrĩ wake kana kĩga gĩake gĩa ũciari hakagĩa nyamũ iria ciĩtagwo testis. Onakorwo kahĩĩ kangĩciarwo tũwaru tũrĩa ndagĩtarĩ igwe tũtirĩ ho kana mũciari igwe tũtirĩ ho nĩagĩrĩirwo gũcokio mwana thibitarĩ for a certain time wekwo surgery, tondũ angĩthimia mwaka 2-3 nacio nĩkũmũraga. So it must go down. Ciĩtagwo descending testicles. Sikuruke hau niho ciana ikagia at the age of 13 undu wake nĩ ũkaneneha na hihi tũbe gũtũre nĩ tũgatungua. Rĩu nĩ aprepare gũtuĩka mũthuri no mũtumia okĩte rĩndĩ kuma nda ya nyina. Nĩkĩo Ngai arauga atĩrĩrĩ nĩ ndakũĩ ona ũtaingĩrĩte nda no existaga macini-inĩ ciakwa material-inĩ ciakwa cia kũmbana material ndathondekete na tĩri mũgũnda wa Edeni. O icio nĩ ndekĩrire mũtumia-inĩ nĩkĩo niĩ Ngai ndiũmbaga andũ nĩ ndekĩrire mũndũrũme-inĩ nĩkĩo niĩ Ngai ndiũmbaga andũ ngĩthondeka andũ erĩ marĩtũnganaga magatuĩka industry factory na magaciara mũndũ na wĩtĩkie Ngai nĩ arĩ maũndũ. Hatirĩ ndeto cia atumia, hatirĩ ndeto cia mũndũrũme. Mũndũ kana gũticia atĩ nĩ mũithe wa mwana waku, mũndũ kana gũticia nĩ we nyina wa ciana. Hatirĩ mũndũ wĩ mwana gũkũ thĩ ekĩrirwo hau nĩ Ngai akĩactivate matumbĩ ma mũthoni ũgĩikara hau na matirĩ macini yarurumaga gũtarĩ waste gũtarĩ marũa ma nema ũtiarĩ mũndũ wena kena gũkũ nĩ kĩhĩna gũkũ nĩ akiritwo nĩ akirĩte ũcio nĩo mekaga ũguo ndithimĩkĩne cyane matũngana nĩ ndagĩka cigana icio ndagĩka cigana ciĩkagwo hau nĩarũme tagwa ciarwo mũndũ ũigana ũguo ũigana kana team master witũ harĩa team master ũguo igana rĩ akaigwĩkagwo atĩa gũthondekwo mũndũ ũigana ũũ hihi tondũ gũthondeka mũthuri ta ũyũ rĩ baba wao akĩhũrithania wiki igĩrĩ arogaga na mũtu akaringa thĩ ake hũrithania mamwenyu nginya mamwenyu angiuma hau na walking frame na Asha wa kũmũnyitĩrĩra kana nurse caregiver wiki ithatũ ona mĩeri ĩrĩ atindĩka gwathondeke mwana nake mũthuri no akorirwo nginya igĩrĩrĩki tamenya ngĩcoka hau nĩho ngwanjĩrĩrio gĩbĩrĩrĩki gĩa thuri nĩ inyuĩ tũroka kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Tongoria twathurire tutimenyaga nĩ atongoria muthemba ũrĩkũ nĩ ateti twathurire ti atongoria andũ matarateithia nginya itũra rĩao kwaria ma nĩ kũgĩte na mathĩna thirikari-inĩ ĩno na niĩ nĩ ndĩrahoya tu Ngai atũteithie nĩgetha twanjie gwĩciria ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ. Mimi naomba serikali badala ya pesa hii tunaonga watu hapa kwenda kwa mikutano, tunalipa watu pesa kwenda kwa mkutano, tupeleke hizo pesa kwa shule. Our judiciary is our last line of defense, is the only remaining institution ambayo haijakuwa captured na Kasongo. Oma weigĩrĩrĩku no shaba. Mũcirithania Katwa Kigen kũhithitũhĩrwo nĩ ndogo yake na president akĩhoya wĩra igoti-inĩ rĩa Supreme na wĩyandĩkithia wa kura wa mũingĩ ũratanywo kũhingwo ũmũthĩ. Kuma Kaibaga Olkalau nginya macinarĩ Kĩbĩbĩri nĩ ũratanyitĩra ngengeco-inĩ cia 99.4 FM. Nĩ mohoro ma thaa mũgwanja kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Cira. Mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia cira rĩko Katwa Kigen auma na ihinda iritũ gũcokia ciũria imwe cia kamĩtĩ ya kũramata rũhonge rwa ũcirithania JSC gũtuĩka mũcirithania igoti-inĩ ikaru rĩa Supreme. Kigen ũrĩa wĩrĩga kwamũrwo igoti-inĩ rĩa gũcokia cira rĩko mĩeri mĩnini mĩhĩtũku
aibirwo iguru rigi wagiriru wake gutungata igoti-ini riu kuonana korwo ari wakiri wa President William Ruto akirwo a Kenya mari na nganja wa uria agituithania cira wa gutetia maumirira ma githurano kia president angigathukirwo wira ucio kana angithukirwo wira ucio na gucoke kugia cira githurano-ini kia mwaka ukite. I have looked at the totality of judges, right from the High Court, Court of Appeal to Supreme Court. Looking at the totality of them, you would almost say about 50% of them were lawyers. And so for me to be told that you have a disadvantage because you represented a particular individual would be a borderline case of discrimination, because I would be being treated differently just because of the type of the client I represented, when in fact every other person who escalated to the status of a judge who was an advocate is not being subjected to the same disadvantage. And so, commissioners, with a lot of humility, I would pray that first of all you look at me for what I stand for, integrity, fairness and justice, and that I will apply the law fairly and objectively. Oho, kamishina wa kamiti yo Fatuma Sichale atindika mucirithania Kato Kigeni makiria thutha wake kuga andu mangikage na nganja nake hindi ya cira wa president no abe akamba kwiyeheria ciro gituithanio. There is that possibility that you can recuse yourself. So what does that mean? That then, do we really even need to hire a seventh judge for the court if we have the option of a recusal right from the word go? So recusal is probably the bottom in the list, my lady. I would insist that I should be taken for what I say and what I have represented, being objective. My relationship with His Excellency is not such that I always said yes to everything he wanted or he wished for, and so it has never taken my objectivity away. Mbeũ njĩthĩ nĩ mathiĩte na mbere kuhwo meyumĩrie kwĩyandĩkithia kura guothe bũrũri-inĩ rĩrĩ mĩhang'o ĩyo ĩkirie gũtirihwo mwena wa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mĩhang'o ĩno nĩ ĩnyitithĩtio thĩng'a tũnyitanĩre ĩmwe kwa ĩmwe na mwandĩki witũ Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Gĩcũkĩ. Nĩ thengio mũno otoguo akĩrĩkia gũkiuga ũrakinyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ gĩcigo kĩa mbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na nĩ kũrĩa mũtongoria wa gũkũ wĩtagwo Gĩthĩnji Tropical aragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo agĩkĩhimiza mbeũ njĩthĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩyandĩkithia ta aikia a kura, na hihi akĩnjĩre ũmũthĩ nĩkĩ arakorwo agĩka gũkũ mwena wa Mathĩra. Thengio mũno, gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, wanjĩrĩrie na marĩtwa maku na hihi ũmũthĩ nĩkĩ ũreka? Thengio mũno, ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega mũno tondũ mũthenya wa mũico ũrĩa tũratungana nĩ tũrahimiza yuthi othe mũthenya wa mũico moke moe kura itũ nĩyo ngo itũ na nĩyo hinya witũ. Rera yuthi othe a Mathĩra maumĩre kwa hinya mũno tũgathura thirikari ya tũkwenda. Thirikari ya tũrenda nĩwe ũgathura, ti mũndũ ũkwĩra no nĩwe ũgathura. Kura yaku nĩyo hinya waku na nĩ tũkwenda yuthi othe wĩ Mathĩra aumĩre oe kura. Nĩ mũthenya wa mũico, kwĩyandĩkithia gwa kura no kũrathiĩ na mbere, so ona kura ciandĩkia kura kwĩyandĩkithia no kũrathiĩ na mbere na gũtihingĩtwo. So mũndũ ũrĩ kũraihu kana mũndũ ngĩciria gũka Mathĩra no mwĩtĩkĩre oke Mathĩra. Mũndũ ũkwenda gũtwara kũndũ kũngĩ mũciĩ tondũ nĩ gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano ũigwe ndũngĩhota gũthiĩ, mũndũ nĩ athurane harĩa hakuhĩ nake. Hihi mheshimiwa, nĩ gĩcunjĩ gĩa 100 kĩyandĩkithĩtie gũkũ mwena wa Mathĩra? Ira mũthenya wa ira nĩ twandĩkithirie yuthi makĩria ma 700 arĩa maraoire kura kuma ira na ũmũthĩ. Ũguo nĩ tũrathiĩ na njĩra njega. Thengio mũno nĩ wakĩiguĩra mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ ũcio etagwo Gĩthĩnji Tropical ũrĩa ũragĩkorwo agĩkĩhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gũkũ mwena wa Mathĩra. Gĩcũkĩ mwena wa studio kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Nĩ ngatho Gĩcũkĩ. Aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩbei mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu marakaĩra thirikari kũmathondekera njĩra cia gũte maĩ ma kĩguũ thutha wa mwaraho mũnene gũthararia mĩhang'o ya mathomo thukuru-inĩ ũcio, ta ũrĩa mwandĩki witũ Mathiũ Ndung'u aratarĩria. Kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura na arutwo gũcokereria mathomo, mĩhang'o thukuru-inĩ wa Kĩbei mwena wa Juja ĩthiĩte na mbere na gũtharario nĩ mũiyũro na gũtiga magana ma arutwo gũkũ makĩgũgũnwo nĩ heho. Inahofu sana na hofia watoto wetu wako hii shule wapatwa na magonjwa. Hii shule imejaa maji, watoto wanaenda shule wanakaa klasi, hawezi wakatoka nje watoke parade. Hao watoto wanaumia sana, wale watoto wengi watagonjeka juu ya baridi. Then hii shule kitu yenye naweza omba at least tuone venye tutasaidiwa hii shule ikuwe na drainage, maji isiwe
inakaa hapa kwa shule kwa ground, at least maji inaondoka inaenda, watafute maji venye itatoka kwa hii shule. Aciari guku maugite thina munene ni ati arutwo ingi matire na gambut cia gwitiria mai maya magitigira ciana ciao kunyitwo ni mirimu ire yumanaga na mai ma giko. Tuteithĩrĩrie uria mai maya tukwehererio kana tuthondekerwo drainage mai maya mahote guthie. Ni mona kiharo gutire gwa guthakira ona matingĩka faredi ona ciana gwata iheho. Tungimuhoya na gitio tuteithĩrĩrie nigetha nginya cioro cititigatukane na mai maya turehere mirimu kinya gambut kana uteithio wothe ungibatarania ciana ici itikae kurwara. Riu marakaira thirikari kuyuka guthondeka njira cia gute mai maya kuma thukuru-ini uyu thina uria marauga turakuona makaya gutiri ro wa mategera gutu. Hamaritwa njitagwo Njeri wa Njoroge, muciari wa Kibe Primary School, mwana wa grade 4. Niturehoya thirikari kana andu a wendi mwega matuteithĩrĩrie thukuru ya harite mai ciana citu cione gwa guthomera kuma gate-ini ground iyo yothe nginya guthie cioro ni mai, na niturenda ciana citu cikorwo cina muthingi mwega wa githomo tamu ino ya keri. Compound yothe ya thukuru itu ihurite mai ciria ni kwa drainage njega. Ningihoya andu a wendi mwega na korwo no kuhoteke tuhote kwehererio mai, angikorwo wi hau na wi no hoti wa kugurira ciana gambut no ndihoe uhote gututeithĩrĩria nigetha ciana citu ihote guthoma wega tamu ino ya keri citari na mathina ma muihoro wa mai. Handũ-inĩ ha Kameme FM njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbugua. Na muthia thina munene uria ucungagiriria namba nene ya arwaru a cancer gutorio ni ndwari ino ni gukorwo imenyekaga riria thegete mwiri-ini. Murugamiriri munene wa ngwataniro cia kuhitana na murimu uyu wa cancer Phoebe Ong'andi arauga riria murimu uyu wa kurira mwiri-ini utekumenyeka ni ucungagiriria ikuo kuri namba nene amu ni ukoragwo uri undu muritu kurigita. That is why Kenyans are dying. That is why we are having those statistics, because we are diagnosing cancer very late. And what the government has tried, one of the things to appreciate is on formulation of the universal health coverage. So the universal health coverage was now under the SHA authority. It was supposed to help with early diagnosis. It was supposed to help with early screening. Ni muthia wa gikunjo gitu kia mohoro mathaa mugwanja mangi ngukunengereria ciehanda thaa 8 njitagwo Njogu wa Shira. Uma woigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayoka mũingĩ. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablets ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's free. Kameme Metaboine ya Kameme kayoka mũingĩ. Ciehanda thaa mũgwanja. Na kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, Daudi nigutagwo aturaga ategagwo ni Sauro haria kumunyitira niguo amonine. Rwĩga rwa kĩroho. Nĩndagũtĩa Jehova tondu wathani wothe uri ciande-inĩ ciaku. Hallelujah. Kiugo kĩa Ngai mũgate ũrĩa wĩkĩraga ngoro citũ hinya. Ndoka kwira mundu muthenya wa mothe we urathikiriria ati Ngai ni ateithagia mundu akahota kweherera itimo riothe rikagio ria gukunina. Irio cia kĩroho mitambo-inĩ ya Kameme FM. Kameme. Kambuni ya Pwani Oils na Kameme FM na Kameme TV nimanagwetera monanio ma Sawa Farmers Field Day haria Murang'a Gatanga tariki 29 na tariki 30 April. Arimi othe a ng'ombe cia iria ona aria mangenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ anyite ũgeni magoka mona mĩtaratara mĩega ya kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Nĩ ũkĩonera njĩra njega ya gũkama ũkĩhũthĩra maguta ma Sawa Milking Jelly, ng'ombe yaku ĩtige kũhitha iria. Oho Pwani nĩmakũreheire Ama Energy supplement ĩrĩa ĩteithagia ng'ombe yaku ĩkagĩa na hinya wa mwĩrĩ na ũguo ĩkongerera production. Nĩmũkeyumĩrie inyuothe. Cukuru nĩ hingĩtwo naguo mwagoka hingũrĩrwo. Kengia maitho maku na ngoro ya ciana ciaku mambura-inĩ maya na Star Times. Rĩhĩra subscription yaku ũmũthĩ wambatĩrio bouquet ya igũrũ kwa ihinda rĩa mweri mũgima. Cenjia gwaku gũtuĩke gĩcukĩro gĩa ikeno na Blue on Sea Babies, Playful Giggles on Baby TV na Jim Jam. Gũthoma kũraiguĩka o ta mwago meciria-inĩ. Mĩthako ya kwarakara na Batman thĩinĩ wa Tonami na The Powerful Girls on Boeing. Mwago tanathira na SpongeBob thĩinĩ wa ST Kids na Thrilling Wings na
Super Strikers thĩinĩ wa ST Tunes. Eruhia subscription yaku umuthi na ithuĩ tũkwambatĩria gĩkĩro kĩu kĩngĩ automatically ihinda rĩa mweri mũgima. Download Star Times app wambatĩrie ikeno wĩ handũ ũhũthĩ. Star Times, enjoy digital live. Wasiko, nikĩronegena ũrĩ mũgũnda? Nĩ kũnegena, kĩmera gĩkĩ ndĩ mũtukanĩre, ndirarigwo ngũhanda kĩ. Ndũhande waru na nyanya na rĩu cina ndimandi. Icio ndakĩhandire ikĩrwara mũrimũ wa blight ciothe, niĩ ndikwenda. Nĩrĩo toĩ, ndawa ya blight nĩ Ridomil Gold kuma Syngenta. Ridomil Gold ĩgitagĩra mĩmera kumana na mũrimũ wa blight na ĩkahonia mĩmera ĩrĩa ĩrwarĩte. Nĩkĩo gethaga waru na makũnia. Rĩu nĩ ndamenya thiri. Tumia Ridomil Gold na Revus kutoka Syngenta kwa viazi inavyopendekezwa kulingana na maagizo ili upate mapato makubwa yenye thamani. Tuma SMS ya bure kwa 22432 ujipromote leo. Hihi nĩ ũyete kũheo njanjo nĩyo njĩra ĩmwe ya kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte kũrĩ famĩlĩ, ciana na andũ othe. Kũheo njanjo nĩ kũgitagĩra mĩoyo na oho ũgakorwo ũrĩ mũgitĩre kumana na kũgwatwo nĩ mĩrimũ. Kũmenya maingĩ megiĩ njanjo iria hetũkie nĩ Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ, UNICEF, WHO na anyiti itemi angĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. No wende gũthomithio ũtereba nĩ njorua nĩgetha nawe ũtuĩke njorua. Oka Jordan Driving School and Modern Machinery Institute. Thukuru ũtĩkĩte Kenya na nja wa Kenya. Gũkũ ũrathomithio na ngari cia kisasa iria nĩ saloon cars, vans, bathi, lorry na heavy machines ta excavator, forklift, motor grader, backhoe, wheel shovel na ingĩ nyingĩ. Wĩyandĩkithio mũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town. Wĩteithie Ngoigwa, Keno, Makongeni, Kigajo, Mogoga na Kamakis. Tuhulire thimo mũthĩ 0707 595 676. Kanochere kampazi itu ya kisasa Jordan Towers, Elimu Center, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Right. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Tuthiete wega muno, ciendete wega. Riu ni thaa 7:20 na nĩ tũranorwo. Oh my, it is such a lesson for all of us. Na tugacokeria Ngai ngatho, muthikabu munene Ngai athie na mbere na kũgitĩra that genius brain nigetha tũkame consume millions and millions the handũ ya rũma bũrũri wa Mũgĩkũyũ wĩigua ruga ĩno itũ. Ngai agatũhe athuri taya magoka gũtũnora kĩwatho free of charge. Nĩ ngatho T Master. Yes baby T. Kavagara ni ma lunch time thaici ukaguthuka harĩa nduka-inĩ ũgetie mũtu wa ngima wa Raha Premium wa ngima kana Kavagara, mũtu mwega mũno nĩgetha ũrehe raha nyumbani. Ũraona nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega biũ. Wathiĩ nduka-inĩ usitishe unga, sisitiza nataka Kavagara. Mathaa ukimenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia ene ng'ũndũ na broti atĩ nĩ iraheana 100% waiver harĩ interest na ndosho kumana na marĩhi marĩa matarĩhĩtwo o nginya tarĩki 31 Mei. Ũrĩhi waku wa magoti nĩguo ũhotithĩtie thirikari ya county gũtwarithia na gũkũria mĩtaratara ta waki wa natharĩ ECDE 512, mathibitarĩ 6 ma level 4 na 26 ma level 3, kũgũra ndawa na macini cia thibitarĩ, gwĩkĩra thitima cia solar mabarabara-inĩ na mathoko, no heani wa indo cia ũrĩmi. Kũrĩha cerera wabici ya mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na kopia maratathi ma ng'ũndũ na rithiti ya mũico kũrĩha. Nĩguo kũheo waiver no mũhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩa tĩri rĩa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi nĩ kũrĩ akaunti ya County Cooperative Bank kana M-Pesa Paybill 4162022. Account nĩ invoice number Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Phyllis James Jesse JJ badala mwambie watu wakuja Topaz Driving and Computer College Limited. Akiwaende tuwetane kwanza na hii mambo ya kifeririki. Hii helikopter imeleta shida, askofu mkubwa. Na niho hau twatigirira na riu ri kifeririki kiu ri nikio senator ndagĩtwarwo thukuru ya driving.
ya topaz anyita kĩbĩrĩrĩ kĩhinto nĩ kĩa ndege atĩ na kanyamũ gaka atumia magũthi menyitĩrĩire frame walking frame handũ ha ndeto icio wĩna cio rĩ wĩrĩ andũ mathi topaz wambe weane cia topaz ũtanamba gũthi kũheana kĩbĩrĩrĩ na nĩ anjirire kwĩrĩ atĩrĩrĩ atĩ ũyũ kwanja mũndũ nĩ wehia tondũ akuga ndĩ smart rĩ na ndakwĩra nĩ ũhoro wa kerĩ auga akorwo twararutwo augĩte igana okoguo araingĩra nginya raini-inĩ personal na gũkũ ng'enda-inĩ raini-inĩ atĩ akĩrumba wĩ wiki rĩ akorwo ũmũhete arutwo 30 ndigacoka ũkana nguo ici atĩ kĩrĩa kĩrĩũkaga haha wona nawe ũrĩrĩraga tanaciarĩ ndũrĩ andũ ega topaziro irũthingirai please koguo arabĩrĩrĩka harĩa na arabĩrĩrĩka guothe tũrĩahĩte mũno tũrĩahĩte no ndĩrona mũtumia ũngĩ ha mũrata wakwa na nĩ anjĩra kaũndũ kangenia mũno gaku na anjamba kũnjĩra atĩ mũigai-rĩ atĩ nĩ ahĩtĩte nĩ ekũnjĩka ũru na nderogwo nginya nĩ mama wendo atĩ no maria-rĩ atĩ mũigai akugĩte atĩ nĩ ekũngomonga ati makomongo ma magoto ma mutwe nake mutumia etagwo mama wendo akanjira atiriri mama wendo anjira atiriri thina ni ati ni undu ni mukuhi ndanginginyira mutwe au no ngondokera tondu ati andu angi muigai kwene hura mutwe ucio magoto riu no ngomire agathaure ero arehete thina muno nanjira ati mwana waku mathoma thukuru mwena mwana wake nanjira ati kahĩ gaku ri ni karathumbura mwari na maitho karathumbura mwari wake karauna ritho mama wendo nĩ amenye mwana wakwa nĩ candidate hakiri ciothe ciĩkĩranio tondũ anjirie ũmũthĩ he started today na mekĩra thikĩ mwana wendo no igwo wendo handũ athome araiga nĩ arorwo na maitho ũguo nĩ kuonania Adrian rĩ nĩ arathoma nĩ arathoma wendo ndarathoma arathoma nginya agathoma wendo reke kĩraganio kĩu agĩthomaga wendo oro naguo rĩu rĩ tũcoke harĩa tũgĩcoka ndagĩka ĩmwe peke yake mũigai ũtĩ wambe ũtigane na ithuĩ he mbica yake nĩ ethwo ng'enda-inĩ na nĩ yahagĩrwo na andũ marauga hĩndĩ ĩyo arĩ mũirũ atĩ karĩ kĩekire akĩerũha nĩ kũhũrwo acio marona bĩngũ marona tarĩ mĩgathĩ wace mũndũ akinya hau ekĩtwo atĩa rĩu atĩ ndĩ ayenaga ndĩmethio mũtigaire na rĩu nĩ erũhĩte koguo ngũrĩha mbiru ĩmwe ya na ihenya mũno nĩgetha ngũnengerie mũthikabu witũ investment rĩu marakũrehera Canaan Gong Estate Phase 2 ici nĩ Broti Prime iria cirĩ kilomita 1.5 kuma barabara-inĩ ya Gong kĩbiko gũthiĩ Suswa barabara nĩ ciarami na no ndagĩka 10 tu kuma Gong Town macukuru thibitarĩ biacara cia ũrĩmi Gong Kĩmuka SGR ciothe cirĩ o hau ũrĩ Broti ici nĩ cia 50 by 100 thogora nĩ 650,000 cash kana wĩigĩrĩre deposit ya 150,000 balance ũrĩkie na mĩeri 6 site visit nĩ o mũthenya wa Monday nginya Friday thaa 3 cia rũcinĩ na Saturday nĩ thaa 4 cia rũcinĩ kũhora makĩria hũra 0701-931-826 kana ũmacerere wabici-inĩ ciao Royal Square kũrigania na KISM Towers Gong Road 8th floor left wing Tashat Investment turning land into opportunity. Motu watae mati nenda tekera iria ikeva nenda tekera ndĩramwĩra mũgũra irio cia Joy Max mũkona nĩ sosi gĩatumia gĩtĩkagio kĩarara nyongerera kamũcara 36 liters waũrithani na ciringi 50 icio nĩ ngiri 800 mweri ũmwe nĩ ciringi ngiri 54 ndungata ngai nyongerera kamũcara ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. T Master. Yes baby T. Ndĩreciria ndirĩ na mbiru rĩu kana we ũrona atatigarĩte tondũ rĩu tũrĩ nĩngĩaroga ndĩrĩ kĩndũ. Right. I'm back to you my Lord Bishop. Archbishop. Thank you. Yes. Tũcoke harĩa kana tuine live. Siaka. Twĩ harĩa mbegũ-inĩ. Ndenda tuine rĩrĩ. Wĩkĩrumi gũkũ thĩna thĩna gwĩkĩrumi thau na mũgi au nĩnda tuikara na rũtue bandi rũkorwo rwambakĩkĩra ndu kahora kaende neri kwario
andu Aisraeli negwa maekerera amakanye na makume na marute akimayoro indo isire ithatu nikirumithau hamwe na mugiro itugeire ciatirĩrĩire andũ a tene ndũkaneke ũndũ kana gĩkĩrumie ũndũ ũrĩ mũgiro ndũkana wĩke wĩkĩrumi gũkũ thĩno thĩna wĩkĩrumithau na mũgiro mwaga kũnjigua mũcokerere Ngai ũkũninana na Ngai atigwe Ngai atĩ tũkũninana na Ngai atigwo Ngai Ngai ndagũcenjia tondũ Ngai ti wa gũthurwo nĩ andũ nao ngũkinyĩtie harĩa ngugaga atĩrĩrĩ ũrĩa mũndũrũme angĩka nĩgetha mũndũ aigane ta niĩ kana aigane Joeli Musembe tũtue atĩ nĩ mũtumia ũrathondeka Joeli mũthuri ũyũ na mũtumia arĩa mangĩcira gũthondeka Joeli nĩ mĩeri ĩigana mangĩtubunyĩka magĩkarĩkia Joeli Musembe ukimenya Ngai nĩ arĩ hinya mũingĩ atĩ nĩoĩ atĩ Joeli natanaingĩra nda ya nyina Ngai nĩoĩ akaigana atĩ na rure karangi wega pio na ho ngugaga atĩrĩrĩ a very good fella global event global event na in the same breath kĩrĩa gĩgũtũma njarie horo ũcio ngwenda gũkuonithia maũndũ kuma kĩambĩrĩria ũrĩa manjirie gwĩkwo Ngai ombire Hadamu na Hawa na ndoro na tĩri arĩkia ũguo akĩnyita mũtumia na mũthuri akĩmathondeka agĩcoka akiuga niĩ ndĩ Ngai ndikomba rĩngĩ aca ndũthondeka system ĩrĩa ĩrĩ wakaga automatically na nĩ ngwenda mũno kũhakindĩra hanini nĩ ngũcoka njie ndagĩka ithano atĩrĩrĩ Ngai athondeka ndikahutia mũndũ rĩngĩ niekire ithabu rĩa agũthondekete tĩri nĩgetha tuĩke matope waitĩrĩrio maĩ agacape ũrĩa ekwendaga agacoka mahũmũ yake akahuhĩrĩra mũndũ-inĩ mũndũ ũcio akagĩa muoyo thĩinĩ wa tĩri ũyũ rĩ hatirĩ handũ tĩri ũrĩa ũthondekete nyama no gũthondekete ihĩndĩ hatarĩ chemicals kana tiguo ndagĩtarĩ tondũ mũmbĩre wa ihĩndĩ rĩ nĩ kĩndũ kĩũmũ nyama nĩ soft maso nĩ soft tĩri ũyũ to tĩri mũtheri kono ithuothe tũkĩhana kĩnyama kĩmwe ũmenye heana wĩra warutĩirwo ihĩndĩ either indo-inĩ cia ũmbĩre wake nĩũĩ gũkũ thĩ no kumaga uranium gũkũ nĩ kũrĩ gold nĩ kũrĩ feather nĩ kũrĩ bronze nĩ kũrĩ maguta indo-inĩ ici ciothe ũmbire nĩoĩ nĩkĩ athondekire ihĩndĩ nakĩo na nyama nake agĩkĩra mũtumia-inĩ erire mũcio na mũthuri thiĩi rĩu mũciarane mũiyũrie thĩ nyita statement iyo nĩ kuga ũguo ndakũmba warĩka nĩ ndagũtua macini ya kũnjihũrĩria andũ thĩ na tondũ gũtirĩ macini irutaga material ĩmwe haha hena iratathi hena naironi he nyororo he harĩa kĩrĩa kĩrabĩra kĩrĩa kĩrahinga you know it's a process even if you check tarũ na ngĩhũthĩra gathimũ gaka gakwa rĩ nĩ ũkuona ũrĩa kahana kĩnyamũ gĩkĩ nĩ kĩngĩ agĩkabĩte haha ũguo nĩguo Ngai eka anyita mũndũ amũthondeka thĩinĩ wake kĩra material tondũ nĩ tĩri thĩinĩ wa nda ya mũtumia gũkĩgĩa tĩri wa kũmbana nayo material ya mahĩndĩ ĩkĩna mũndũrũme andũ arĩa magatũngana ũũ kĩrĩa Ngai augĩte no ndoĩ gĩkoneka na ndenda arĩa mathikĩrĩirie arĩa makuĩte ngoro kana matihĩtio Ngai akũĩ ũtanakinya hau akũĩ ũtanoka thĩ akũĩ nyũkwa na thoguo matanonana akũĩ ũtanarwara akũĩ ũtanathĩna akũĩ kuma tene ndũkareke mũndũ akũnyarare ndũgatuĩke mũndũ akũhũthahũthio ndũkanareke mũndũ akũnyarare ndũkanareke reke tũikarĩre atĩrĩrĩ nĩkĩo gũkirĩria gwitũ kũmenyeke tondũ ndirakũrire mũthenya ũngĩ niĩ naturally na mami witũ tũtirĩ andũ ega tondũ my mother was a fighter na niĩ mamĩke ngwĩre tiga nĩ kũhonoka tũgũugire haha either ingĩohirwo tene because I'm telling you wenda kũmenya ũrĩa Elijah tiga mũrũgamia akuire nĩ ũngĩkwĩra Elijah no akwĩra mũndũ wĩtagwo kĩhiko na magania kwa muoyo mbara iria hũrĩte andũ thĩ ĩno niĩ physical twĩna Elijah ũcio na mũheko nĩ tũhũrĩte mũndũ crusade anyitĩte yuthi airĩtu aitũ kamahutia mira agathi kũria mũndũ atĩ nĩkĩ areka makamũgũtha nake mira amenya ũguo mamwĩka na marĩa tandatũ agĩũka agĩtũkora harĩa twarĩ twacomokire ta Jesu mũndũ ũcio twathire nake nginya kwene na tondũ kwarĩ ngoma thĩinĩ wakwa mũndũ ũcio twamũhũra nĩ anjĩrire na umehubiri tondũ nderĩgĩrĩire na nĩwe
wega andu makamenyaga nginya hunjia uria mahithiaga ukamenyaga mundu aciaritwo ku lineage ya gwitũ ni kwa mbara yes my brother uria mukuru akuire about some years ago no itura riothe no ikanitha wa kahi nona muthuri omokire guthima mahua make paredram agikira mahua kilo 9 mari ta kilo 20 uguo ratirio yari igioka kindu iroka kindu mugwanja uguo na to nio iri akira mundu cio igathi agithi nyumba wewe munyandaro ni uwe ndo cia iria ndo iri anini ikora kilo 4 na nuthu ndo iri nene yari lita 9 my brother agithi akijuria mai maigane uri lita 9 ciganaga ayuka kimurathima mai maya ni kilo 9 cio kire ki 3 na nuthu riu nanda kumwira undu mundu cio nyitete karatiri ri nake my brother acururia ndo ahoreire akigathi akigwa nake mwena uri ta mupira akihurwo bara riu mutumia wa my brother no oka kugeria kumuteithura amutaithira tondu tigire muithikiri hau ri na karatiri kare ari my brother ari fundi tigira nyundo yake amahiga akihura ratiri iyo akihura muithikiri ucio kira handu ugicoka kinyuguto na kumugoda na maratiri make that's kunu kutumite na mundu mwetu korogwe muhunjia ari no nake ore murui no ni atigire atwika muhunjia muno niwe muhoreri muno mukura kurugutukira and I'm telling you nini getha ngahota kweherera maundu maya na ndirakuhitha ni kumanya ndarwa nginya haha farafara ngari ngianyingirire mbere yakwa ni guguthuka muno ni guguthuka gutanganania nake deliverance yefata deliverance yefata ni ndahunjagia iguru kwaga kuhonoka na ndiragwita we ni nguka ni maitana marakapi ndahunjire horo wa waganu ngihura mukingo na wendo na umaraya wa kweyendia ndahunjagia ndaguriti na kamera tifoto atumia kwendagia miri yao magongona mautime ndahunjia wega biu kurikio gutugikoro koguo twena kimwana kingi itothiete na kwegeta gitahiri ngona mwana kena muritu manyitanire njohero haha o hakuhira ria kuhunjagia kimera ndakoro ndaugo riu haria o riu ogema wakara eke maguthukira kimera ngai nini murenda kuonia na mathigwe kwa ria ndarega ithe ndigo mutigio murita kwigata si atujuani fanani mimi amenishika tugemurane wana wako nilikuwa nataka tu gemera we kwa nini nako nina goko abatoguo ewe na abatoguo mutigwe koguo muthi na mwe koguo ndamenya no ngoka akoni marajigwe ne ndametekeria togo cia ndamatunyire wendo wothe magitigira akoni mahutiro ne horo cio ngai amacokeria feeling kisi ciao that was JJ ndakora ndagutuma kuri athuri heko Elijamira ni tuthiete tukona kihiko gicagi tukothoma kwa mami twacokaniria na mami tondu mami ni mundu muru mami was not good ni roja mami ithi ndikorete horitwo ciana ciakwa ci hau atenda kuma senator haya senator agithia arakarite ora tumia barakaraga kario ni mami niki akiuga ngani ndamwika urwo ngandamwe ni ndo ni mami na ruku na ndi thayo urukite muci ndokire ngiro guku ri ni gwa kwati gwaku mundu meathanagira kwene noti kwa nyina tini wagora neire ngiona ni tithero ri hoti ndaje guthaka don mami na wa muthaki ni athekaga ngona ndaracenji ngirikana thura yake ya bara ndahorirwo gutatwendi ngikura agithurukania nani nyumba agithuaga tugithurukania nyumba ngiokacho itatabisia gari ngira gari wa na ngihinga akijira wete guthie thi ndo na cio ciana irorete ciugaga uyo mzaya melimo akishushuni noma ishushu aki melalua huyo jamaa ndiacokire kuu wega wao mari na ngari yao magikitigwo ningi uka guku Nairobi getha pasta kuria tukenja guthira gukutheka wetha thuri ndaikata riu ndenda gukora andu moimaga you look at that maundu-ini macio mothe ri ngai ni aprepareaga haria umite na haria urenda guthie akanyita akabanga did you lose any point no mundu gwitwo mutumia uyu wauma na ciana ciake ciendari nyungu-ini ya nyinari maundu maingi ma kwao agoka namo na maundu mangi ma ngai egoka namo kahiga kana kuri riria haha ngukuhutiri heko ndakurari kiria mutumia ciaraga nakio nigetha ngureti wira munene ri ni gatumbi tu gakoragwo nyamwiri-ini wake na gakoragwo kaikaraga handu gaikurukaga nigetha gatunge mbegu ni kurikanya mutataga ovaries fallopian tubes igaikuruka hau igacamania o hakuhi murango-ini wa cervix niko kukiri na njira ya guciara ya mutumia
Can you imagine gaikoroka gatumbe kau haria karogamaga kanini tu nake mundurume yuyu thini wake akauma kabego kabego gaka kakathie thabari and the science says the feed ile tengeragwo ne spam ni the feed yake ukirotheri speed kuhiuka hau akirete gike muno kai kuge hiwareke ndakora hui okay we ndwire gite gukora maundu ni mau ihinda-ini no age kumenya no age kumenya ko maundu mau ihinda-ini gathembe nerega kuo ena ngenge ya miaka igana ona wewe muikaru na nikio no ndoi to nginya ukorwo ni gugiciara ni kurona maundu ma gugikena we ni uroneka ni uhinyiririkite kwa ihinda ni uhinyiririkite nikio wewe tuthi mubira cruise Todie cruise wewe ni ukebanga uko utondwe muthaka abongo ni umebanga ni tuhure mweri nawe ashida no ye mweri ya ngoro nina ni hure weru ko tuthiruke na meri na mona na kadeo itu mwatha tuthiruke na cia giothe acio manacoka makainuka kwao wewe ugatigwo na muthungu sitaihoto kathi agatigwo na ruthari kehoka ngaitu ndo amehito ya uthikavu ngina mawatho mau gatwekere cumbe kou ndigatwekere cumbe now ikiucokia hau ri speed ira ya kabe gukoka ka mundurume igutengera icamania na gatumbe karia ndinda wambe wiciria gatumbe ka kamutumia kauma nda yake ri kauma gakehinda ri atumia riria riukaga icio ni thakame yo ne ciana na kakanya mukara kauma ga mundurume-ini ri it's just a mucus ni kamira tu kamira kau gatungana na thakame ri hau ni ho muthoni aumire from mucus makamasi tupu kwenda kabisa oikarwa mundu ugwate paka hapa ya makamasi ukauga amen tondu kiriki Stacy unasikia wewe Ndasi ndo mara tugura ndo mathite thukuru ona kono hanini tu ni maraigwa biology ni gatha kametu gagatungana na kanyamu just a mucus mundu angetiga indo cio ha metha iguru ungikonegene no ramira metha ini nake tikomira ne ngenge ni ruriri watigwo hau president Nikio Father Aquinas uria gwiraga Thomas Aquinas in the 13th century nari mufadha Catholic in a writer andikire akiuga mbego yothe yumaga thini wa mundurume it carries the brain na ni ndindikitwo rucio nire gwithomera na research na kwenda gwiciria na ngakiuria rimu aria twi nao Dr. Sharago na aria mathomithitie kike asiguthoma psychology na Dr. Kificho Apostle Apollo ha msomi wa nguvu huyu ngakora atiriri kamira kauri gakorogo thini wako ni ho hindi riumaga that's what makes bones that's what makes tears maithori na brain that makes brain that makes teeth can you imagine brain ino mufio yogaga ati mundurume kurekereria hinya ucio arekereria brain and he went on to say mundu ngikira thini wa masturbation ekage undu ucio hindi o hindi ni akarusi brain mwiciririe wake so these men who are so sexy wahota wikinya miaka 60 wakoroka ukiaria na moko ugu karagia ugu nginya ndamenya ugu woro ni mundu he magaitha irimu na hinya mara wanengeriria atumia according to Father Aquinas no muke Google Father Thomas Aquinas no ugite mundu othe ungika masturbation arengwo guoko agute kurengerwo haha na tigutiregwo niki undu gitaga kuhiriria forori wa irathiro ucio wa iso nyiro undu gaikurukana ku gogo ku ni tunguru now all these Father Aquinas ukaga tutino getha andu matiga gute hinya ucio direga kuigwa tuoko tunguru tureka ha tunguru ne Father wetaga oguo Father wanyu kwacha Aquinas na ni mwarimu mwega muno ajoke kundu kwa yuboro coco itu no iga tunguru ni tuguthoma ingi muno ndiko thomithia nginya horo hamura bithoro maker the law giver ni tuguthomete maundu macio now muthuri ucio ri atutarire kumenya niki na ki ka blood na kamucus kanyama kamira setugana uguo tamenya niho haumire we ati mundurume ucio witagwo Roger na muteu hindi amunanire mathondekire nginya no njwiri maitho matu magego mumero magego ugicoka ikorwo nduri na nyondo wikairitu nduri na nyondo
na ndore na mafuru banya na ndiye na siaka no menye Ngai no akwe ni oyo uguo uri haro gatukire muiritu mugima ni agakomba na shape yo tumia uthi wa mutumia githuri gia tumia nyondo wona muiritu ri nyondo teneka kenge si mwiri Ngai ni oichi ogokira okore umake atire muiritu ra wakwa Lindsay maiganena na nyina na ndamurora uguo ngarora nie na nyina ari kori ino ni harambe tungiekire kone guthondeka kwa ciana tungietete nginya andu acuma maite cuma ndothimiti matuitire awaya mesh maite aira tathira kumenyerera mai mashini ya gukoroga kafiro mahiga notara Ngai urekaga. That's what God does. That's what God does. Akoba mutumio kamuona uri arika Ngai arikia gwika uguo ri akirekereria riu kuma hau andu acio riu ni mathondekaga andu ni ndi Ngai ndikomba ringi ni anengera mundu no menye ni Ngai womba ri ti gutigatigire komba ni preparation ya site uri wonaga nginya fareno geko site ya baga kwako matinga makaigwo metiri matarothi miti na yonda ya mutumia ti undu munene wa gutia naguo iyo ni site no uri wakaga ni Ngai tiwe aca mwana ucio areaga ekou anyuage ekou na ndathi ya kioro ni fundi uri kungihota kwa kahandwa hingi uguo ona ucio nerarire cina nyina na kahuhia na gathaka na kagaruruka no ndaguthi kioro angihitia thie kioro ekou iyo ni surgery yagirirwo gwikwo before 4 hours kane kurage kane ona no yurake kinya mwana ucio tamenya Ngai akahinga njira ya guthi kioro ya gucucu hatire Ngai arugamitie mitandao iyo muthenya wa guciarwo ni gwararaika kara nitukurekereria kuma riu gucucu na kopupu allowed. Remove the barriers. Haria get issue mwana akinya hakarira kairani na mete merere gathuguma mathuguma ma meri kenda kahingiriirie kaitaga hau kathuguma tari kiu kana geta ta ona makagatumia magithi maternity kuheo mwana makoro kinya na diapers to ni mundu uri oroka akwanja na gwiteithia theno tire ndure theno tire kindu mundu areha tiga masusu na mapupu ti mundu waka na bia kana thimu kana laptop tire waka ginya ona manukato makununga ne masusu na mapupu Nukona kita ibu doa fata kutoka makamasi unaleta mapupu na masusu agote tueteira wako kwa nononoka ni koru na how ni hot wanaga ni I'm a soft guy you know I'm a very soft man I have the authority na ndira kwira atiri kuhura andu ni Ngai warugamirie tondu kone na andu kuhurwo thaisi ingituire kamiti Ngai ni agiririe to magana guku hende mwe nyumite na guku kwa kira mamiri nyumite kaibaga ngoka ndari na pick up ya mushirika ngamutigira ngari yakwa ndathira pick up yo gicagi na twina ndereba wa ngua wetagwo Edu to tukakangemia gwike ikuruka ri ngari ikinyingira uru matatu none maingirire ngitengerania nao ngira ndereba twende pita yo gari tukirehana twikinyana misa mure farari teneri tukimihingiriria twahingiria matatu yo ndingihota kuma ngiuma ngithiture ka pick up thiini ngioya kibui kiari hau ngioya banga ngioya hari ino ya gukururia tiri hari ngioya kahiu na ngioya njuguma ciothe ngeigaga thi mbere ya ngari iyo ndaiga indo ciothe ngirugama ngira ndereba we ruta indo iria murwa kana ciona inyu tuiga iraikanga rimera ciao mwarikia kwibanga riu tuone what can you do tumana no kamu kedo nyitana moko ciha nari kinya kacembe ego nyuma saiti kwa mami na dakari ni ndari na ndaimone atomaka nyina ini yoku ginya daka ginya tawakiruba Ngai kana tawakiruba let me tell you ndamerega ndaimono thini wari tore andu magiro kumenya kwao na mumenyage hunji anyu ungikora mundu ena history ya kuya ginya cukari wa nyina cheji eto mundu kaine kaga ungigatuka pastor wanyu to no egutuika Ngai ndakiragia mundu atuike ona wi muici Ngai ni gugutua kiria gigukuthenia ni mituko ni maundu makwanyu thakame yanyu ugo hamenya pastor wanyu umite kundu takau niguo koragwo hana ndugakomba kombane nake amukombereti kariho ya
Ukimenya kundu cukure ciaritwo ni andu mendete wa mama ni mundu anyita karia nyingi muno wenye pastor wanyu agithemba kiu tiga gutukirirwo nake ni ukumuguithia ni urehire kiria thinagio nikio hakuhi niguo Rugate pastor shagarahire mundu hihi pastor na uru ko kohana we ni utanegitira tanda gukohoyaga ni uikaririe hau Oikara tena mutungatiri wa ofisi ginya ati uikarage town atu mukinywa cai ginya thaa 5 thaa 5 cio tukwa kure ni tugitigana muri ituthie nake kuka gosh Ngai mane thaa 5 ma na kiateka witu ndahutekaga Ngai na ndoro randuta ngoma Ngai magwika ati mwathani muhunja ikura mugiethe handu ngigikoma mundu no wagoithia mutungatiri andu ngimenya ore makoragwo taru ni tukoretwo na hato ni ngui wega korwo ni mundu ruji witu wa undu tuturu ate ona mundu mwega muthaka ni akuguthukira ndingiokaga na ndingiuga ni kino ngauga mwiri tucio ni ndia kunyaririra ku cio ni kunyaririra ndingioka mundu umenya tawe mutumia mwega muhoreru muroi wa bara hana ndokathi mururo onge wa jogotha ngwira fatha wanyu no ndicogothaga ndicogothaga no ngwira fatha wanyu kuhe mai akohake mai ma baraka na munye ngoma ya kurakara mutungatiri muhunjia itagwo Wairimu Nelson yes akihunjia Uhuru Park ri yes ndathiite kuo akiuga mundu oe guoko aigirire haria haramuthinia ahonio andu makiigirira ni ndaigirire ngoro na mutwe kira Ngai wehererie anga na destruction na fight ndirahurana ino iko ile ndari na police body 38 ginya guko buruburu ginya nona wi igira centro haha hau haro iria ndehetwo hau borithi akamukunji ginya ndaigiraga thigari gatheka ciona ndehetwo kwanja ndehetwo ginya ni akanju andu akanjuma kuga makero maraka kumutwara kwa nyine makuga tikwendia kwenda ne bara tota ithura ngiораgira mundu hau na ni mundu wa kira farai na ndina macitisi arogama ndamuhurira honi akirogama ati ni kungathia ngimuhurira honi ringi akikwa ndarathi na rungi mbere ngikurithia ngari ngimutindikania akigwa agiukira na zicoto ne jikurukitie ri akiguthira haha gudi macicio magikuja no na ni ngiuma na ndauma aweka power weka mawe mbaya mimi kona ngoli nyingi umejaa ngoli ndatwari hau thigari thekagia atiriri ningi ni wareho muhunjia mutungatiri ndare kio ringi heo bodi ya 5,000 ngithie wiki yo ndathirire mawoci mani ma kanitha ri hau Simba Center ri ni mahingire na kwina kesha andu majoka thaa 5 ri kiti ni hingira nyororo ngiikuruka andu marariria hau ja amesema hata fungu ate guku gutingira gutuku ngimwira tondu ikesha au na hena andu tamagana merija ngianjia kumwetha rumu kwa rumu ngorofa ya 5 iguru ni kwenda makori handu makomete gakona-ini mari eri acio maiguire tari gucoka kwa mwathani gucoka kwa mwathani na reke ngwire na ngithi ngitua makuburi mau na andu makiingira na ngihunjia rucini muhindi mwene ri ni anjoete ndarika mukunji na toro tari obia nyingi nende imono ya anga munene wa Petro thiete gucutirwo bongeino gwako gukutirwo mbica na ni higaini na manager ni aheire wa Petro yo no urangiria ri ni uri umenyere umiriria Nairobi yothe kurumira petrol station icio kumbe na keroka gicekaga akiuga nini mnakubali watu wakuja kupiga picha bana naiba nini manager kiwa sini pini watu wetu tuna makasaba hapana agioka akiruka mahau akija shuka ngemwera ndirauma ndehiga iguru akiruka mbere ya kamera agithikiriria kamera gu dikoyo mundu wa kamera gicoka ni ndihiga iguru hare mundu wa kamera gicoka kemura ehera we ayokoka dancers yakwa makimura wehera mundu ti mundu mwega oguo tukiuka ati gwikwatia na ati gwikwatia ndaumire hau iguru ta Jet Li Yokozuna ucio ndaharurukire nake agikinya the twari tiri-ini hamwe nake na Ngai ni andeithagia muno tondu ndire munene mwiri ndikanini muno need I'm so small even mahindi makwa na nyama no ngomere aingiraga ni ndoyaga kindu gitangionea rumiana merite no kihinde kiu ndina ngomeo mbona metheno ije kuire ugu you know I had a demon mami na jikite uru no ajikirie roho cio mami ahuraga iboko guo ngauma mucii na thibidi ya 800 ma 80
na ndä må teng'eri ndakå rä ndacomokaga må ciä nginya matå maiguage ngathi na ngaigua ndigatå gathira nä ngakuonia harä a ndakinyaga ngambata kä rä ma mami arogamä te guo mä na njeri itå makarora kauga å cio eke athiä ngoma ciake ithiragä ro hau nä ibuti athimagä rwo nä ngoma agateng'era kuma nginya hamariko ibuti rake rä kagä ra hau arä kia rä ho nä ngoma rä nä egå coka etherwo rä ngä imagine ndakinya hau ngoma igathira ngarå ngarora gwitå ngajia gå coka in a very low speed tarä playback slow motion uguo handå gå thä ta ndeka ta 8 ngoka na ithaa ngä rå gamaga ngä roraga mami ndakinya ndekå njarä ria kä ndå kä u nä amenyeka nä kä andiga gå kama ng'ombe ringä iria ndarå maga ä kania nginya wanjirå itå mathaithaga rekia ng'ombe I'm telling you, it's a demon. It's a demon. Yes. Muhunjia o wothe uhunjagia kana muini hatirä kä heo gä karå raga å rä a må ndå ahana no Ngai angä kå garå rä ra na wä rutä re so wona må ndå må hunjia nä acukagä rwo gä kä muini å cukagä rwo gä kä mwä kio mbarä ingä rwaga cia kwao ona Musa ti må ragani må ndå wa mbarä ä yo ahana atä a ä Daudi ti wahiki othe na nä Daudi nginya nä må ndå å rarega gå thiä mbara rä rä a kå rathio agatigwo gwake na watho wa Isiraeli ugä te hä ndä kå na mbara thuri othe arå othe mathiä gä thaka atumia othe matikona freedom ni watheri nikio mukaumite gwithambira nja toro gutire atumia Daudi ako mukawaurie nja githamba guo na nimu akionanio nonekaga muthaka no ria gwetagwo no ria ciarire Suleimani uguo koneka ni mutumia mwega koguo ria arora akirora mafurumbanya akirora cieka akirora akiona ria aracieka agita thigari ciake kamera nguthukirai mukuru ria ondeherei arero mukuru cio ndio nyoneku hurukite mucii akiuga nä irehåthirio tu nginya gå gä andå makagä re mutumia å njaga hau arehwo rä nä mehia maingä må no ngagå tarä ra ma Daudi agä gä koma nake na makä gä a mwana Ngai akä å raga nä å ndå wa kå hitha å ira Ngai akä å raga kau cira å kä å ra ta wa ICC cira wothe wora no wora now Ngai rä må ndå othe waciarirwo bamĩrĩ-inĩ ya Daudi rĩ nĩ agĩrĩirwo kũrũa mbara ĩyo haha ya atumia aya na nona no hacoka kũrĩa ũyũ ũrahikia ciana atumia 300 na aumĩte kũ sinio jamii rĩu maũndũ mau mũndũ nĩguo ũrũaga namo nĩguo ngũkwĩra ndathire ngĩrũgama crusade-inĩ ya Wairimu niĩ ndaigĩrĩire ngoro to nĩ kũgũrũka angegĩthira na gĩthiraga nĩ tĩkaga time but even my mami nĩ oragia kana nĩ ngahikania mũtumia atũre but even I guess you can tell you yes nĩ kũhota tikuga ndĩguoya nĩ ũkũ drive position nĩ ũkũrũgama position yaku nĩ ũkũ address position but you cannot fight now thĩinĩ maũndũ maya ngũkwĩrĩte harĩa tondũ ngũhutio karaini kanini njie ndagĩka ithatũ nĩ atĩrĩrĩ Ngai arĩkia kũmba andũ aya othe rĩ nĩ ombire indo ingĩ itonagwo na maitho tamaa marakara anga ũrimũ merirĩria marĩa maumaga ngoro envy na feelings the natural feelings cia mwĩrĩ tũthiĩ tũguo ci nyingĩ twambe tũtige indo icio ciothe watara rĩ itineanagwo na moko akoendiria gwĩ kĩndũ akaruta kũrĩ we kia moko no mbia indo icio ingĩ wamuneire tene cia thakame cia maũthĩ waneanire tene na ithe ũrĩa wamuciarire awe nĩ muneire tene indo icio nacio gũkũ thĩ anga ĩgoka ĩroho envy nĩ kũrĩa warerwo atĩa wĩna ngoro ya ũiru nĩ wakũnjirwo why you mentored why you taught nona na gũtirĩ mũndũ ũkauga thĩrwo nĩ mũgima including myself nĩ nyumugaga ũhoro wa ũgĩ na ndĩronire andũ manjĩka wisdom na nĩ wega gĩkũyũ gitũ thengio na no ngũthiĩ ngĩraga andũ harĩa hekũbatara kwario na hatirĩ handũ tũrabatara kũrũa nau nĩ ngũrũgama biũ one term na two term is not our reason to fight at all it's not our reason kuita gĩtĩo gitũ mimi nimekuwa kwa hizi serikali niwe niĩ nĩ ndungatĩte KANU hĩndĩ ya Moi biũ na nimekuwa huko wakati wa Kibaki nimekuwa huku na Uhuru na niko hapa na Ruto na tũtigũthiĩ njĩra ya andũ aya ũhoro wao thiragĩra mũthenya kũrarĩ ihinda inini rĩa ũhunye na Wili anko Wili na ũhunye nginya mahoro gũbica manyitanĩte tarĩ twins manyitanaga nginya ũũ mahatha ũguo tarĩcio nĩ ũhiki nĩũrĩa mendaine nginya Kibaki akauga this is a duo dynamic duo nĩguo Kibaki augire kĩmanĩro hiũ
dynamic duo hau ndo ndarutire kiugo kiu dynamic duo mwenango ni wathoite ta imagine muthuri ucio wendo ria tuonete ne wacio mararumanire ginya takataka ginya chochoro ucio ngiaratuka gioka kanitha-ini agitukendwa ni kanitha na arateithio ni kuhurwo aingira hona keri aguthukira wa munyoro aya korea nake kitwo no enda impeachro da ni kuimuimirwo wira one kadarate ya muthamaki na kirekana maundu mangi uhuru akaenda kuria rienda agitigana nocio tukimwenda ginya ni tagwa firiki pio no na rindi ndira mumena ona riu rira mukamuruta hau auma nega mumena no akorwe hau I really salute no maundu mara mekekaga matari attachment ya ngorori metukoraga ithuothe tondu gikuo kia muciari ri ndongirugamia no gigutura kufiru kwa present ri ndongirugamia no ni guturwo kufiru ni muhunji wanyu ndongirugama no ni guturwo maundu mau ni matura kana kondu ndungika na ndungiagiriria now riu we hori ni ngatoria ni athii twaturwo ni ngire na ithuo cio muthafara riu twina guku tukiuga ni ende athii kana ndagathii na hau turi twarikia githurano ri miaka iri ri ni tugacoka ho Kikuyu na Kenya nenume irumiria cia Ngai tuguturana new leader but with a dirty clothes ndungihota mama muso kana ti master no igire bafu withambe ucoke wikire thurwa ri ndaku nia nini kana yaira ukihota teven kuhura nguo ucoke wikire wina giko Kenya no nguo cenjagia no ndithambaga tũrĩtũraga twĩkĩraga nguo njerũ mwĩrĩ wĩna gĩko ona rĩu inegene rĩrĩ gũkũ kuma Sifuna nginya nako na nĩho ndĩrariria na ndĩraria ni I'm not addressing anybody individually I'm talking to people na ningĩ na mĩaka yakwa nĩ ndĩ mũndũ wa apologize whatever I say I'm a man of integrity now tũngĩenda atĩa mundu ikarege akimenyaga maundu mayo re mathiururukanaga we need this we need that riu ni tuke haha agikuru maundu maria matwaciarirwo namo ni manini kana ni maingi memwire-ini ri kana no wicire ni manini ri ta wicirie what involves kira Ngai arekereirie wina maguru kwi ndagitari wa maguru wa ciega wa marungo ona ngutarira kunginya wa rurimi nginya wa ki they are all over every part of the body na mundu ndagatuika perfect onary no Ngai amuteithirie ni undu ungienda kumenya andu megiko riro gakora tauru ikihuru urigwo tauru rutagiko na ihuraga na mundu mutheru wethamba wehura na wekumuthe muno hafa nawa coka ikaruta kikoko gokuonia you are fully wewe kamasi damu wala tukugita haraka tere so when we come here Ngai atindikire maundu maya ake automate mothe I take 3 minutes to finish this ake automate mothe ni kuga atiriri ndamune ngero hoti no ni ndirikaga ni ndeheanaga muoyo mwathi na muthuri waku mwathondeka mwana oriri Ngai aheanaga muoyo ituberera tikona muoyo reheanaga mbego na mundu mendeketwe heanaga Ngai akoragwo hau akahuhira akauma ke muoyo na agatuika mundu agathia arekanetie na ciari agathia arekanetie na arimu agoka guku gwetha indo Ngai atoranite nake riu ha ni ho ngwenda kugweta David ni ngurire ntureri horo wayo Ngai automatire atumia maciaranage nake ke automate muraika wa kuragana there is a nature of death nake shaitani ingira wira-ini ni ari yake akuragana but kwa Ngai hasa kuringana na revelation yugaga te kwa muraika uthiaga na barathi ndune na ni tikiritio kuragaga icunje kenya giathi every time nikio ni ngumuhoera mukiumagara kumuhoya Ngai twana wa murekereirie mutigatungane no muraika ukuaga uhiu na barathi ndune na oragaga gicunje kenya giathi ono muthero gukua 4% ndo na mego kuthe ino koya Ngai mundu ucio ni agerera kuri please so now agioka akiautomate gukua na gutura kurumwo na kurathimwo ndokinya he muigai riu Deuteronomy 20 that hare gwendete kugweta mundu wa mohoro ni uguka haha warikio mohoro tuigukorwo kuo kuthumbura thoita nego kogaya thina witu oya hau tuthi na ihenya gucokereria mathani 30 muhari no 19 ni ndeta iguru na thi gutuika aira hare inyue umuthi gutuika aira hare inyue umuthi ati ni ndaiga mbere yaku uhoro wa gutura muoyo kanyita umso umenye Ngai uria neanire mbegu yo ciari
muturume-ini na mutumia-ini niguo neanire nginya hoti wa muoyo no horo wa gutura kana gukua. Do they want people going that? Yes. Na andu metikire kwaga kuragana, andu metikire kutihani no tutihani na ciugo no jario wage gutwara wega no uge undu ona heka undu ngiguo theke mundu garathekerera niki ngoro icio cia kuhitirio ni cia mundu kuigua na waturo no waritohirwo no tikuragana na tiguciria ati opri manage ati ndathi kuko ndimunine ndike atia. We are talking for peace una family cini ni ndiraiguire uru muno ni muthigari uria we ndakwiraga wa jeshi uria muiritu muthakataki aramuragira na Ikuru muskaria jeshi member of discipline forces. Imagine how can we get there? Ati mundu no akaha akwiyendithiriria muco tondu ni ndukire wa njira ni uhikite na tithire turi ati unjire ri tituna ngakuria na wahikire tondu wakorwo ndurahika njike ati riu ri no njigwe uru mundu arume angiumana na kuu na tondu we mwende ni andu othe nginya hecimwa mundu oke kwiyendithiririe kugurira ndege giki ati ogethaga kuraga kabangi arekirwo ikare kameme. Why should you go and kill? Riu ngichira Ngai na ndathima na ndathina kana gakwa riu tothi kuhika Britain kana mutwaro Dr. Apollo America mwathi kuragwo ni mundu wa dawa. Why did anyone be allowed to move akarage mundu? Ndionire kimundu kimwe kuria Georgia no Boston gikiuragira muiritu wa Kenya buti na ateramu magaria athi airport muiritu coke na ngari aria umire tari bagira ruta no kahiyo iria kiuragira mutumia ucio ngari neyo na yakingira ndege agiuka no atiga mutumia buti. Why should you do that? Niki gituma mundu akiyethere kirumi niki wakiruba ni ndigekua ni undu waku asa ni na ingi ogegagwa ndakuritohera ni guraga ni ndi korone waigwa ndakuhitohera unyandikiro ka message oro njira mugathe muhuru ke hanini ndi ona no ukihenie ndeka thabari hena kaundu tureka he microphone yaragia no ni thuku yathuka yagira yathondekwo ni ngukwira ni ngumenya ka break kauri akoro turane na gathina ri tukwya just both of us tukwya just both of us not you to get to dino ka undomire gun siko keo ni kana undomire ginya borithi cikie bomu kanitha na tia gas kanitha gwakwa. Can you imagine? Yes, you cannot do that right now. 0 minutes. 0 minute. Yes. I call heaven and earth to record this day against you. Yes. Ati iguru na thene cio ndacieta ci record muthenya uyu against you that I have set before you life and death. Nitau takunengera we muoyo na gikuo. Agacoka Biblia kauga atiriri blessing and cursing. Sikia hapo kirathimo na kirumi raini ya mwisho whether it is ikagwa therefore choose life. Therefore choose life that both thou and thy seed may live. Atinudu dhura muoyo kana gikuo dhura muoyo dhura kirumi kana kirathimo. Riu gitwire we nigetha we na seed yaku muture already Ngai atunete kirumi giki mugia raina na touma haha mundu amarahocokio rwimbo wa mohoro nigetha andu maigue ni kimwe rauga na nikio kirario na mucokere nge Deuteronomy verse chapter 30 verse number 19 muririkanaga it is given to you kurumo kana kurathimo toreta ithurano-ini uria wothe andu megwika ni makagetha meke ngitano ya ruo na ninga muthomithia hange muthomithia wa kirumi nginya president akaguruka na athoke tiwe president hana shida. President wothe ni ruhio rwa Ngai ni Ngai akenda kunyarira andu aganu ndurika cia Kenya arumani online andu matahete nginya tio Ngai aikurukageria muthamaki oru wa ngoro akaiba nginya uthio gutuma thigari tissue kurekereria andu tissue ugicira mundu taitho wa Eriki akirekereria ndege ciake cia bara igaikia nyamu Irani Ngai amuhuthirite uguo andu cio ni andu oru uria kahana ta guruka itho Eriki akajia guikio nyamu tuko guikio uguo niguo thamaki mekaga niguo thamaki moraganaga to meruhio rwa Ngai ni ruhio ni Ngai ahuthagira. Kenyans magicoka unduire witu wa muikarire witu wa kimicii na nore tuwe gutia aciari kwiremenyerera mandu atie ukoma na iritu ao mundu atie ukoma na ithe you see andu marikie kubanga that yes mukuraga mukaheo kimera Ngai akarehe athamakiega mwarumana mwarema mwarwa muoragana na tuhiu mwaita atumia tuma maita thuri mukaheo thamaki akamurugira na tariu hau ni hoto niho turi andu ni magiru kumenya niho turi na ni tukuruona ndeto na yumite kanitha-ini tukuruona neguka. I'll be back on Tuesday and I'll pick from there. Thank you. I thank you all so much and God bless you. Amen. Nawapenda. Asante. Amen. Wow. Mwathani wa matuini.